Kayuka Muige Neza ithano na ndagika 18 mathaa ukamenyithio ni Petan's Technical College. Nitra congratulate arutwo othe aria marekire form 4 tukamera hongera. Mushiari twakumenyithia twina career guidance guteithia murutwo guthura kothi ni tondu tukoragwo muhari wa mbere gutigirira ni ateithika gwaka muthingi murumu wa mathomo. Twina short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tosherere Kampashito, Kiambu Petas Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Horathimo 0707 490 390. Kameme, kameme, Kayuka Muige. Kameme, Kayuka Muige. Kameme, kameme, Kayuka Muige. Woza, ongei kutoke, chocha wachomoke, jenzini kubonga haso, heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday, tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala, ama ni ufala tunabeba. Tuna dance ma TikTok ama life ina dance to our tune. Tuna walk soon. So karada K24, uchangie talk real na real vibes na jenzetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. God there. Kameme. wafata muno kuri izwe Kameme Kayuka Muige Kayuwaku uge waku na wone waku tukawamukiranaga sanari niguo tumatire mwitu makiria neturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo tuwariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka Muige. Kameme Kayuka Muige. Kameme. Kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru Kameme 106.7 FM. Mutabo ukimenyithio ni bengi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Riu ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahingura akaunti ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Hingura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme Kayuka Muige. Jetagwa Susan wa Mwangi, murugamiriri munene wegatu Petan's Technical Training Institute, Loiro Campus. Gialeria we murutwo urarikirie form 4 na wina result ati nitureka free career guidance and counseling guguteithia guchagura kothi tondu guku Petan's twina kothi cia moko iria igutuma wirugamirire muturire-ini. Nacio ni hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Tosherere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petan's Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro hakuhi na stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka Yoshide Thidashara Ginyatha Inya. Meet the indomitable team Gatonya Wambogwa Men na Guka wa Nairobi Mutheki Ngeiwa wa Toria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Amadi, boriga ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na simba na muulidi simba. Kavongozi na ndiye game park wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Neza ithano na ndagika 23
Mathao kimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukureria mbere historia ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme Kayoka Muige Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ. Erogire atiriri gutiaga goguo getoga sheni kamugithi negachoka Kamisha kaire tu na shuganyana niega sheni nyingere Kamisha kaire tu na shuganyana niega sheni nyingere Atena jugeronga mi Morega moremo Kokoma ehoya Na kokoma ya mote Ai Kenya Nairobi Tutienda ngoma No tushoka ngeshagi Kama ikaorera Yeni kigomo domokai Kikwenda geteo Yeni kigomo domokai John wa fun place. No rame de dia timo de di. Kumado kasete shenyo bandia ngana shiango kenera. Kumado kasete shenyo bandia ngana shiango kenera. Adonya ko biro kanyamone maina kere anaireko. Madonya ko biro kanyamone maina kere anaireko. Kuangara komae Neumara jadadia mwinesha kuangara komae Atene jugero angami Morega moremo Kukomae hoyai Na kukomae mote Ai Kenya Nairobi Tutienda ngoma No tushoka ngeshagi Kama ikaorera Yeni kigomo domokai Kikwenda geteo Yeni kigomo domokai Kikwenda geteo Samboro Toka hora riu Yeni Dinanga na olu arome arolele Mogaikia kanyamo
kanini kana no kanene bata no kanyamu kana no kanini kana no kanene bata no kanyamu kana kani kora kona kora kora na kokora kora kana kani kora kona kora kora na kokora kora yeni na jugero ngami morera mole mo kama hoya Thank you. I can Nairobi. Sutienda ngoma no to shoka geshagi. Kama kaolera eni kiwa modomo kai. Ai. Ke kwenda geteo eni kiwa modomo kai. Ke kwenda geteo atenda jugero gami. No to shoka geshagi kama ikaolera yeni kiromo domo kai kikwenda geteo. Thank you so much Gasheni. Ngoma ya mote kikwenda geteo. Thank you so much. Ego kone kwa kameme kayo kamo ige. Asante sana Gasheni. Rweboro ya kamuno muthenya wa Tuesday the 28th January 2025 thaa ithano na nuthu tugicerebera hajari ndona Bishop aingira tunikira haha Amelanda tukuoya kwa video ni David Wanyina haga toto no desire ndanakorwo ino muga no erirwo no ni akuona tona kiki we mweru ni akuona kindu kieru muhiuko na riu tukuina rwimbo ruru no menya kinya ni tukuina maga ndona abe tuingilia ndirakwira ona no ngai njikirire kiratu gitari a very long shoe koguo riu Bishop witũ is in the building. He Welcome. has just landed. Na gutiri undu the theory of letting go. I tell you, are you ready? I am so ready for therapy. I am so ready for therapy today. Terrific Tuesday. Terrific Tuesday. Yes, it is a therapy Tuesday. I tell you. We are very ready waiting. Gonegatha ona ithuĩ tuki relax. Ariothe metereire magesha muthenya wa umuthi therapy muthenya wa umuthi ni aingi Kenya na Korea na Kenya. Thank you so much. Asanteni sana ni wendo cio, and in fact I am number one fan of the therapist. Yes, followed at number 2. Yes, niye the fan wake muno. So riu nikio njigua horo cio kindwara wega no kandwara wega muno makiria ndihebirwe mwe Bishop ego we mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *377#. Jabe ito medete TBT. Yes. Umiro wa marika mao. Ne cia na mataro muno cia hindi iyo. Yes. Nicio maikagiria senator.
Mwathani nä njigua nyämbo icio cia hä ndä ä yo igä kenia må thuri å yå wa kuma kå rä a gwitå, our very good papa, our very good friend, our very good brother, our very good counselor, our very good bishop. Mothe nä make no må thenya wa mothe okaga ena ngobia ya gå korwo nä therapist, nä counselor, theory of letting go, corrective theory, katoro theory, stalking, the fake, no, say no, icio ciothe stoic, yes. ciothe riu icio nicio tugukorwo twina cio muthenya wa umuthi tukoragwo twina bishop, his grace, his eminence Bishop JJ Gitahi kuma korea priesthood na ne wa korea gwitu Kaimbaga korea Nyandarua county tumwitaga Nyandarua 1 na ona atanageithania tondu tukwamba tugeithio ni Bishop Muthe ni gwenda amenye ndirahurirwo ira kindu ta thenashara na ndagika 16 ni Archbishop wa Ng'ombe kunjuria na bishop rucio turio hamwe imagine no aroka ne mwaritie Archbishop wonanga no agwitu no agwitu Archbishop wa Ng'ombe ndirarigwo ngirukorwo Archbishop ni aretia bishop his grace JJ ne hinya oguo ri na ebisiri wa munyoro iti ara mwana kiagikirite koguo tukanyiha muno my fans are Bishop his grace they amazing. Yes, very. Bishop Michael Waderi, Evangelist Teresia Wairimu, Anwar Orensi, Evangelist Wagojiri, Benji Gaidhuma, Ben Gaidhuma, my fans all there, Modoweto, Professor Gesharu, Professor Mangorio, from all over the world. Toka kena muno, na toka uga woi. Na idwe gai atupe pia sisi huyo upako pia sisi ndio maana tuna tap. I tell you huyo upako no igwo no urahurira thimu na ura maita macio meri no ndecirege andu na M-Pesa kana he kaundu kaumira andu arugamirire aturia ke andumire ucio no ngindumira ucio ni papa aja thikaburu cio turio hamwe koguo ni tukwanjiriria na letting go no mbere twambe tugeithio ni our own our Lord Bishop Muthe. Karibu sana. Umuthi ni wenyua mai. Umuthi na ndirauga ati hindi yo ingi ndukoragwo menyuite. Gwitagwo gwikonyora. Na hari ngurani ya kumenyua. Umuthi ni wa mekonyora. Na gwikonyora. Umuthi ni wa mekonyora. Na ndi hari undu gwitagwo gwikamura. Ni wa meka umuthi wekonyora na wekamura. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Tutigikenete muno ni gukuona. Na ni ndakena. No igwa nginya ni turarandurwo. Ndenda gukwira uu. Na matituranduraga ndagitari. Ithe tiguo. Na okaga gatwe nginya maundu ma cancer. Na maundu mothe. Ithe tiguo. Tugacokeria Ngai ngatho. Asante. Na tukanyiha muno. Karibu sana. Nashukuru sana. Yes. Tago Bishop Samuel Muthe kuma kuri priesthood. No atiga Kamau. Kamau ni baba. No ri atutatwanite wega ri ndia kugweta muno. Uketa Samuel Muthe. Ngeta Muthe. No nigenete. Niguo. Niguka guku gwa Kameme o ringi. Thank you. Kakirehe muthuri uyu tutiite. Yes. Kanyaka uhoro. Nigai utuhete. Mama. Na ithu tukamukomborithia. Mutigatue ni wanyu. Tukanyiha. No twihurie muno. Tuge kuringa tweke andiki na marwa. We should not get comfortable. Oh yes. Ona indo ciene ni gukomborithio. Niguo. No ndu ucio gutukenio na inyu mukamwenda. Yes, muno. Na ithu tugakena tukimurehe. Getha tutare ruriri na bururi. Niguo. Iyo na kanitha at large. Oh yes. Undu ucio gakingenia. Karibu. Ni tondu mandiko miga mundu atuika akireciragia. Ria turarutirwo wira meciria maitu. Ni wira munene turarutirwo tondu akorwo ni deliverance irekwo tagwo meciria-ini wakorwo kwina undu mwega ugekika na akorwo he undu muritu Ngai akoragwo naguo angigacenjia thiini wa mundu ni mweciriria wake niguo ni tondu kiria mundu onaga kiu nikio atuikaga. Oh yes. Ti kiria hoyaga kiria onaga kiu eciragia nikio atuikaga.
wenda gwiciria gutwika mumaraya gutwika mumaraya ono ngiciria ni uthuirwo gutwika muici kumena everywhere ginya ni ngiciria ni uthuirwo ginya ngui yanyu ni rikurumaga ngiciria ni urahurwo you become a magnet akiweciragia you attract kiu ureciria ni tondu meciria-ini maku ni kuo umbi uthia na mbere wow Paulo akiuga thiini wa Filipi 4:8 na ngurikiriria atiri ario ithe witu maundu maria me mama namo maria matiku na makihoto na maria matheru ona maria mangiendeka ona maria mena uhoreri ri ningi kungiri ona andu na undu wi mwagiriru kana undu wa kugathwo maundu macio ri wiciragia uhoro wamo wow ndaigire muhoe asa aigire mwiciragiei twokire ndagitari wa meciria twicirie maundu positive niguo weherie uri replace maundu macio moru na maria mega tondu we no kuri program tondu ni wekirio virus nyingi ugacoka fomu kanja kwenda kanja kuhona tondu mirimu i hakiri-ini no turokagira ni tondu ritho ringithera mwiri wothe ni wathera ritho ringithera uguo wonaga maundu mwiri wothe ni wathera ritho ringiona nduma ndungithia handu ndaguthaitha wow you'll fold your hands ni uratho umekuwa musomi mwalimu akiriho that is so powerful. Thank you very much. Thank you so much our Lord Bishop Samuel Muthe Kamau. Karibu sana. Nashukuru sana. Ni waigwa mundu gwitwo Gathemba. Yes. Wow. Yeah, that's a powerful word. My in the right season. Darling brother. Big brother. Yes, my kid and you sister. are a darling brother. Eyo tiku yugithia. How are you? Umuthi we ona tiku menyua. Ni kumekonyora. Eyo wekero billboard. Nyare tekirire. Uria ukite ri. Tondu riu ena digital ri. Cia muriko tuko ri. Ni uguthimwo kigima. Yeni. Ona kuigarwo hesabu iti sawa. Sawa. Damagite kirare. Ni sawa. You look so amazing. Thank you. And so blessed and young. And of course, definitely very handsome. Thank you. Do watumia medete kuro, you look very slim. Dore nada. You look very smart. You are user friendly. You are user You are user friendly. Modaragieka. Something You are looking so sharp. So umeglow. Unajua kuglow. Umeglow. Of course, your dental is a killer. Thank. And of course, very elegant, sharp, and handsome. Thank you very much. Thank you, Muno. I love that. Thank you. I wanted to say you are good too. You look good. Onadagira gwene tarwaji kwa muhea. Ndari wai. Mheshimiwa no hata magisha kweli. Ndamunira na kiodo. Ndari ndikwirire. Hana wega muno. Thank you. Tugikohetwo handu turathi kuheana mwatiri. No niwe ungikuwa kiodo. Tuthie wa munyoro. Leo kuwe kiodo. Bisho muthe goima. City master atindike mwate. Stacy atongoretie. Thank you. You look good. Asante. Thank you so much. Na nitwagiuka ringi. Karibu all the time. Na rirogoka priesthood. Yes. Ukajukira na gakuo kau. Thank you. Nitukagwethera macuka woho. Woyo cokera macuka udigire kau ndigatue ka mahoya. Amen. Tukakwa kuhoyaga nako. Ndegwika gakuo kau ndeta Ngai. Na kuigua. Amen. Thank you. How was the week? The week was very amazing. Tukoretwo turiega. Ni uhangitwo muno ni athuri amwe acio ndagweta. Na makaiga uguo tiguo tureciragia bishop wa hiana. Ngoguo kai mureciragia hiana atia. Tondu makoi muno na raini ya kuhunjia. Na riu hihi ni undu gukorwo hihi uhutia mundu utuko muno magakorwo me njohi-ini. Aingi acio tiga bishop wa ng'ombe. Naiga amwe aya angi agaithuma. Hi magakorwo me njohi-ini. Riu ni marakorwo na alarm magwetereire na ni thi yothe tugacokia ngatho no ukorwo we very busy ugika maundu maku
koguo tukanyiha muno. Thank you very much Muno gucokia ngatho muno kuri athuri acio yes na atumia acio niguo angikorwo nginya maitu Teresia athikagiriria can you imagine ucio ni mundu gituma ngona guoya muingi muno ndukana gwetere ingi ati online ni mutumia twetigirite muno na tukahe gitio kiingi especially ithui tuciarikite kugera wira uria arutite bururi wa Kenya na nja. Also, I embrace my Archbishop wa Ng'ombe. Yes. Na mundu wa gwitu mucie. Oh yes. Na gugikinya rank iyo Archbishop is not just a walk in the park. Yes. Na my friend, my sister wa Gojiri. Huyo sinakwambia gahania changi nyuma. Akuachangi nyuma. Oh yes. Huyo hata akienda wapi lazima anibebe. Asante. So and the rest of the team ni kuri andu meja ya bururi. Yes. Mabagiririo kiroko. Taru Grace wa FDK. Yes. Na mundu gwitwo Joseph Munene Sweden yes madokeire tene muno marigathea gwete ni ki tarakinya mageca na hedo ni 6:30 you wonder I need you to take a final nitwegeretie guthomithia andu horo gutuika sane na sober but we still have a problem so many patients yes so many patients the elephant is still in the room a big elephant is in the room kama wakaroiro no muthigari okirekira nguo handu hathia karore county kana thoko ni ihatirwo ni kuingira mageca mageca na Ivasa handu ha guthi kurora kunyita ria matarihite miariro ni mageca Dr. Kamau Aranet ucio ni uthumburite kuma ira aranjire kunjira thaa inyanya-ini ti ngwire na irio cia ngui ucio riu ni mundu mwe arituhirwo ni uturo biu tondu oicio ino ni akwendia irio cia ngui ni cindano iria twathecithirwo ni muru wa Njogo I think so na ni affectete andu aingi nginya wa Munyoro Express ono Munyoro Express kora twekano ena resort ntari njega ndagiaga tutaru wa Munyoro ri ni ona thimo yakwa ndoyaga tondu recire ndiramuroke kanitha na thiko cia korogwo ikindu mundu urenda kura aretigira ni kanitha if you want to have votes avoid church tutirenda turia twekirwo koguo akorwo kugera raini ni mwe marora by the way na mundu akahoria thimo akori tuona neko kavamure Safari Park wamwira kanitha thimo igathirira batirata alaragora twesa twe masangarare marata nimetwa masangarare andu makirenda mathina Dr. Kamau ni ngeretie gukorwo ngikinyira ni mundu wina cira muingi na nyamu tondu he nyamu ciho males atunyire wira agituika tondu ndagitari wa menyama is a landed veterinary ati riu niwe uriheaga nyamu iria mbego cio ciari na cio nyamu iria cikogirirwo gwika uguo ngoro ciacio ni injaeire muno igathirikana tondu ndume ndrume ni cikoretwo ikionorekaga arairige eni ithenya na ndume hau urecira nyamu yo ina macakayo uriku ikinyona na ni murata wakwa na thirikari ikirete na guti mundu uraria otiri nyamu iria wira wayo kirutwo ni mundu ungithira Ikuru county yothe twana tuothe twa ng'ombe twa Kamau na ni tuona ithe akihituka no tungika atia tondu ti ng'ombe we bururi we ni wendio na Ikuru kwanja twina andu karigo na ndego ikiri ciake wira woirwo ni Kamau na hata guthi uguo tonya andu-ini andu macakae athuri ni mona ruo athuri tuthe atikaine pio andu kana turastima veterinary ti andu ega hata ukora muthenya uria ng'ombe yaku yagia gacau noguo mutumia heo kana uge gwaku ati iria ni ringi no ni mbegu ciahenetwo muthenya umwe no ucio we wika mbi ukinyua uge ng'ombe yaciara na nyina njeria ciara gwaku iria ni ringi no uyu hoire ng'ombe ri no atigire aya na guku wika mbi ukinyua na withaga ndia ruru Dr. Kamau we muci tagatege sitima sta tujitia kia tondu njukirite guthikiriria undokere ndakenia ni hau ha veterinary araruta wira wa ndume hau
na gestation period ni mwe nakuite na gathamos ni nene no kwende aringitwo iru ngituma man Simon akata ndakirwo ndare igua ni ng'ombe imwe mathi mamuoya matana kinya 58 ndo makorire ritiuma iru ando hangi no iru no maru arume me maru maingi he iru ringi rikio guthondo rugamaga monire ne je kuigua kimenye ne iru riu ria ganduka no iru arume me maru oria man Simon ro rethie show yo karibu sana ndagĩtarĩ asante ithe twakĩongerera mĩaka 3 for now nĩ maũndũ maya ndĩoneire rĩ kĩongo gĩkĩ kĩgĩkagũma na mbuĩ inyitane ciothe rĩ nĩ ũkonyonete ũhoro na ngonio maũndũ rĩu kũu auga andũ nĩ magũkua tũcaũ na makue twana na nĩkuo marenda kũhingũra nduka rĩ are women safe onake ndarĩ safe ahingũre nduka ige andũ a wĩra aikare na gũkũ nginya ũrĩkia ndagĩtarĩ ũcio rĩke nĩ ngaririci moimĩrĩra ndangathe rĩu na gũtirĩ ng'ombe arĩa he mbegũ na ndĩtiarĩ ndahĩtagia he is a very articulate doctor na nĩ very learned harĩa cigagĩrĩrwo na aracokire roya mũriũ aramũtũra Nairobi University to study the same at a veterinary surgeon atumia mwena ũcio nĩ mabe matigana na ikuru na Nairobi matigakire Naivasha mandĩrĩo nĩ Tracy ũkĩra Naivasha no tũkorirwo nawe tiokera kå mwena Sudi na the Don mwena ũcio ti kwega kana itumbĩ kwanja nĩ hinyagwo na tindarĩtikio itumbĩ rĩmwe mũno rĩu kwanja ũragweta hinyirwo na rĩtiakuire arĩa hinyirwo na rĩtikĩkua itumbĩ twainĩ rĩa nyamũ ĩrĩkũ ndĩrĩa nyaga rĩu rĩona kaka kasarani arĩa ona gũkraki ndĩrĩtigĩrĩte taki ngai wakwa niĩ ona ciarĩo ndiaragia ndatigĩire mũigai ciothe ciĩ mĩtambo-inĩ andũ aciothe ngai nĩ atũhe kahinda kega ũmũthĩ ngwĩciria matigĩthikĩrĩirie nĩgetha manjethere mahĩtia manjĩke ũru aicarĩ mathekaga gũgĩthekwo mathekaga mũũro munĩko rĩ mutha bũrũri andũ othe nĩ arwaru ndĩrerire mũrata wakwa wĩtagwo Apollo na nĩ ngakũrehera Tuesday akũgeithie tondũ nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa meriragĩria gũkuona akoragwo Oklahoma he's one of the most learned guy I've ever met na nĩ eriragĩria mũno even to say hi to you hĩndĩ tũraragia nake we had like 8 hours discussion because he is one of source of the information and the research I do ndĩramũra ndĩmũrehe rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũmaka nĩ ũndũ wa gũkorwo mwaka mũna arĩ kĩama kĩrĩkũ kana gĩthurano kĩu kĩngĩikĩtie kura kũ tondũ kĩarĩ kĩhoto gĩaku no explanation rĩu hatirĩ kĩndũ atĩ rĩu nĩ ndĩraugire ũũ na ira ndĩraugĩte ũũ I don't need to explain to anyone. We don't need to. Ana kũrũga mwena ũrĩa kana ũyũ it is within. It's neither here nor there. Yeah, that's not a discussion. Koguo harĩa tũrĩ na harĩa twakorwo rũciũ to no ithui ndarĩ kana na rĩu ndĩ mũndũ mũgima ndũngĩnjirithĩria atĩ 1995 warĩ mwana rĩu tũrĩ mũgima rĩ atĩ nĩ ndahĩtania atĩ ndauga ũngĩ no we are moving and we will move and we are in a democratic country na bũrũri-inĩ witũ and we challenge each other positively no hard feelings and we love all of them and nĩkĩo ndĩmendete tondũ ona mekũrĩa marĩ makoroka memeire nĩ moĩ ona mwene manyandĩkagĩra atĩ nĩndĩragũthũkia I have received several warnings. Ona waziri Kabago nĩ ara complain muno. Oiga nĩ ũrathũkia show no every Tuesday ũgatiga wanemia matinjo ũyũ ũguo. You know. Ũcio rĩ ona ndetagwo Kabago nĩ andũ kũu nĩ kũhĩtia mũno. Ĩyo nĩ mbogo. Kweheria ika. Nagĩtwo Kĩbogo. Ĩyo nĩ mbogo.
Nareke ngwire ino igutiri mundu kaneka ungi njaga ya mundu on social media ni ringi ni mukumenya ni mbogo arumani ya social media ni ndirakenire mbogo yoka hau ndiramikongirisa nginya ngaruka na mutwe nyumba ti ni mbogo ito ni ndimiui ni murata wakwa miaka ta about it more than 20 years. Yes. So ni mundu tu interacted one on one. Njaga citiko igerirwo kuria. Otire mundu gucoka gukira mundu ungi uguo. Asa ona ndarite ndegwa njiru tuthi igoti-ini. Akoni rwenda kunyanika ukahe 14 days notice. Ndina njaga yaku na ningamionania cia hinga thiku 14 nigetha ngoro nda respond. Na ndago serve even ginya shifo wanyu nda serve papers. Ndina njaga eno na ngamiruta rina. Kana kaundu twekite na waithiwe kaundu karia ri rune kuga give me 14 days notice to respond. To respond. True. Otherwise the modern mama tiko hoteka TikTokers be disciplined. Yes. Yeah, mature. Yeah, we need to be disciplined. And Facebookers mature. Yes. Tokwego undu wa mundu kawigirira. Wona mundu akiuma handu atidimonire akiuma rumu icio mwene akite ici yake. Ciumagwo cingiragwo ikiumagwo to ningiru mundu ngigitura ti rento. Rumu no waingira koima. Enda gwenda kaume. Tidamonire akiuma. So arenda gwaikara So what? So what? Atenda mwana akivarumu na bemu akore Saruville. Why now? Why? Wenda gaume ku. Onenda ikarage ku. Tirento. Bye. Reu bogo hau. Bogo re. Ndwega. Bogo tu ndugo muno. Bururi uyu ni witu. 19 I think 2004. Yes. Muigai ni ageretie muno muigai wa Njoroge uria anginyamurania na mbogo uria ndugu itu na mbogo engithire muigai gati mundu mwega ni mundu ukugera ni ageretie muno maita maingi ni ndwaritwo weru-ini nake akareho angeri engoma mwathani atoro weru-ini ni rohori mucukania giuka kimugeria na ndakinyo weru-ini ni roho no muigai yuka agati gutwariria mwako uyu agati gutwariria urigiate aiwaga kuwa na ina acha gatike kondi atire ndo reu kaorerete tukaraceri atiriri thii na mbere gwetha irio wakaiga ati twi nawe tungiharia ritwa riako tunune tu ciana itingithoma tumenyaga niko silent sponsor waginya rent ndio 2004 nikakigeretie tutigithani na mbogo nayo mbogo ikiuhiga muno matungana nayo rivarori akigurura TV igano ni mbogo agikira acokire ru kuigera horo cio ru thutha ucio ri tugithie thika he muiritu mbogo ya nominatete irire yari governor tugithie igongona kou nini ndahunjirie ndahunja mbogo igikena muno ikigucia handu kona ini igithondeka riu kire yathondekire na kio ri muigai no arenda gukinyira ni ndamuringeire ndaringire iringa kuma hu niracokire akithikwe mbogo akimura mundu ucio mundu wa Ngai Monavi moiguage Monavi koje kigate na muru wakore nyenda muno muigai teni ni muru wakore enda muno moiguage mbogo kuma hu ni njiguaga muigai akorwo kwi mundu itangiamba kurehe njorua ya ngothi muigai tondu he kaundu angiamba kwaria guku ndina miaka 19 he kaundu gatathire wega handu na ndeto icio no njui no ende no nginya ndwi hindi no andu enyeni ndwi hindi ugathie uiririe utonete ruo tanyanatia uru aya muthuri ucio tutiathie guthika muhiko twi mathiko-ini ri Eugene Oka mweshimwa ana muratokire wa tene Wanjakwa nirwo turamenyana Wanjakwa miaka 30 ndathiite kanitha na ndathikiririe muhunjia riu ndahunjia ni akenire muno kiuga this man is full of wisdom agiuka akingeithia na kindu muigai ndakionire tuma mathiko ri na nembete twike no agatugurira gambuti ahunjia othe tikundu kuri na gutende gambuti jeru na he mundu ngenda itonyo ringi ndinambia he mundu twikigura gambuti tukamura matonyo tugwikira make gongona kurikia mathiko guo ri tuonire ngari yake aruga mathagana gatagati ka bara akiuma kenjira hari indo uneiro ne mundu wake amakia roots ati
na no nginya tugayane tondu kuu ti please tu cia please tu tikagayana kuu ti please tu tuma mukuru-ini riu kiohiga muno ngimwira na irofo kinya basi kirehe tu no itiare fo no kuhiga mundu no nginya uhige ngiuga ne fo no ni njoi atigirwo na cigana itekwanirira tondu matigari mau no ekugira ndie hingo nditukithi atakogera nä må ndå må ru no to gå tobora oguo tå ire ta å rä a tå raga rä tå gwethaga cä ra oguo tå ire ta å rä a tå raga tå tå ra tene na tene watå ire rä u rä aposto arauga tiganai na ngeithi icio atĩ ona korwo no mabu njega rĩ inyuĩ ingĩrai ũhoro-inĩ na mume thaa kenda Apollo arauga aca nĩ twendaga kwamba kũgĩa na kũ break ice ningĩ ona ngĩmenye wiki ng'ima rĩ tũkĩonanaga wiki ngamenya ndakũra wiki ĩmwe rĩ na ngĩambaga gũgĩthima maroho manyu ũramaigua atĩa raini nĩ kiria mwangica kawe reverendi raini ĩyo nĩ theru nĩ kiria rĩ wow tũgũthomerwo mohoro tũtigũcokereria na mũigai wa Njoroge nĩ tũmwendete mũno na tũhũra tũgũcokereria na theory of letting go with none other T versus Kingston T versus Kingston, Jamaica, is equals to a very serious concussion. That's what we've first had. Yes. Then we come back with the therapy. Rutoke gotheria maitho oare our Lord Bishop Muthe. Matikage nduma. Mwire ndukaihũre nduma. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. President of the Republic of Kenya has gone to Western for 60 days. Just talking about Rigathi Gachagua, occasionally Kalonzo Musyoka, because he's bitter. Kuna watu wanakuja wanachomelewa wengine manyumba, kuna wengine wanaimba mbuzi. Kenyans are watching, people are watching to see what transpires and what will happen with the commissioners. Kamera thiko cione ndare, ni amure maitho maitu mothe megukorwo makimarora. Kwa nini anataka kuficha ficha na alipikwa risasi? Oma, weigiririku no shaba. Thirikari kurekereria ciringi bilioni 14 kuri thukuru cia secondary na thirikari rorio ĩigĩrĩre ngucanio ya mũgũnda wa Oljorai. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Rĩrĩ harũgamĩrĩri a mathukuru makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna kuona thirikari ndĩrarekereria mbeca cia mathukuru. Minister wa gĩthomo Julius Migosi nĩ yanĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria ciringi bilioni 14 kũrĩ mathukuru ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ na kũria arutani a mathukuru maya gũtiganĩria mĩkana kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca na nĩ ĩrageria kũhũrana namo. I'm sure you are relating to the court case that nullified the new funding model. That nullification has been appealed against, and we've also made an application for stay pending that appeal to ensure that the cohort that is in place is ongoing. And administratively, we are working on methods and means to ensure that the resources that the schools require, the universities require, from the university fund for scholarships and from help for the loans, are released to the students so that they do not suffer in any manner. So we will be giving you further details of the action that we are taking in the next few days. Ni Minister Migosi akiaria ciĩgiĩ mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathukuru ma university harĩa augĩte nĩ mekĩte mogarũrũku mũtaratara-inĩ ũcio na nĩ macoketie cira riko nĩguo igoti rĩtĩkĩrie mũtaratara ũcio ũthiĩ na mbere o cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũgĩthiaga na mbere. Na hau kabere nĩ gũkũmenyithĩtie atĩ nĩ ekwanĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kũrekererio gwa kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 14. 14 billion is going to secondary schools. They are receiving this money as we speak. So there is no point to make those threats or even close those schools. And as we've indicated to them,
In this country, we have challenges. What we all need to understand is the government is ready, willing, and able to handle those challenges, and we are aware of those challenges. So when there's some delay, the threatening of sending the students back home doesn't help, because it is the government that are supposed to release those resources. So we are working very hard to ensure that the resources are released on time, and the issues arose this time because they were the government under National Treasury was paying the debts and all that. But last term, we were able to release all the disbursements before the schools opened. Thutha wa gukorwo na ndũgamano ya ihinda rĩu aikari ya mwena wa Oljorai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩtuthũkĩte ĩgiĩ mũgũnda wa Oljorai ũrĩa makoretwo makĩgucanĩria na amemba a Rari na Nyakinyua kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki aratumenyithia. Aikari aya kuma Oljorai ni marutire mukana amemba a Rari Nyakinyua kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga gũtirĩ thũgũrĩ menayo na amemba aya. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Oljorai ndokire mwaka wa 93 kuma hĩndĩ ĩyo ciana iria ndarĩ nacio cina tũguka cina tũcũcũ, kwoguo mũgũnda ũyũ niĩ ndingiuma. Sheria ya shamba imeturuhusu sisi kuishi hapa kwa shamba, kwa sababu inasemekana mtu akiishi miaka zaidi ya 12 shamba yanafaa kupewa hapo, lakini sasa sisi tumeishi zaidi ya miaka 40 na tunashindwa nini kinachoendelea. Wale vitisho tunatishwa hapa ati tutaondoka, tutaenda wapi? Hata njia Meru saa hii mimi siwezi jua. Tukakaa kwa hii kiwanja na watu wa Rari Nyakinyua. Rari Nyakinyua wakaambiwa wapewe pesa, na sisi wakaaji hapa tupewe area yetu. Tukakubaliana kabisa, tuko na document na Rari Nyakinyua, tuko na document ya Land Commission, tukaelewana. Sheria ya shamba imeturuhusu sisi kuishi hapa kwa shamba, kwa sababu inasemekana mtu akiishi miaka zaidi ya 12 shamba yanafaa kupewa hapo, lakini sasa sisi tumeishi zaidi ya miaka 40 na tunashindwa nini kinachoendelea. Aikaria makiuga maikarĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 40 na kuguo matirĩ na kũndũ kũngĩ mangĩta mũciĩ. Gũtũhorithania na mũgĩkũyũ ũrĩa ũratũhorithania ithuĩ mũtaikara ikonyo kwa nĩ mwĩendete, ndamwĩra mũikare kwanyu na mwĩende, tũtiraima Oljorai na tũtikuma Oljorai. Rĩu makĩũria thirikari gũtuithania ndũgamano ĩno. Unabadilisha title na unajua kuna watu wanaishi kwa shamba. Kama wewe ni mtu ya ukweli, unaweza badilisha title na kuja ground kujua nani yako. Kuma mwena wa Oljorai gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM ĩtagwo wa Njeri wa Kariuki. Na arĩmi kuma itũra-inĩ kana ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ mathomithĩtio ũhũthĩri wa ndawa kũrĩ mĩmera ngũrani mwena wa Thika, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Rose wa Mwangi. Gĩthomo kĩu kĩrehete hamwe arĩmi kuma mĩena itiganĩte ya bũrũri. Muoroto arĩ kũmathomithia bata wa kũmenya ndawa iria mabatiĩ kũhũthĩra harĩ mĩmera na ningĩ ũrĩa mangĩkoragwo makĩgitia rĩrĩa marahuhĩrĩria mĩmera. Ũhoro wa extension officers nĩ matuĩkire devolved gwĩ counties na matirĩ kuo nĩ anini mũno, koguo ithuĩ ta kĩama kĩa FPC nĩ tuoete ũhoro ũcio na ũritũ tũkauga tũtrain arĩmi. Rĩu ta niĩ mũrĩmi wa avocados kũmenya nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ kana nĩ insects irĩkũ ciokaga attack matunda na nigetha mũndũ ahote kũmenya nĩ ndawa irĩkũ akũhũthĩra. Mathomo matabanĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 3 nĩ gĩkundi kĩũĩkaine ta FPC ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa KARI. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Okisegre Orejapat akiuga muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mataũkwo wega harĩ ndawa iria mabatiĩ kũhũthĩra na ningĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. And these expert teams here that have been trained, they will also then after this go through another training where there will be trainers of trainers, so that we can have many service providers in the villages, in every village, to be able to complement the county and the national government, other agricultural officials. But we want to be very sure that the issue of safety, the issue of accuracy, the issue of selection of the right pesticide for the right purpose. Ataramu acio matongoretio ni Edward Iburu mathiĩte na mbere na kuga ũhũthĩri mũru wa ndawa kũrĩ mĩmera nĩ ũkoretwo ũgĩthũkia thoko cia kĩbũrũri. Sasa tumepata kumbe wengi wanachukua dawa kama ya kupiga avocado wanapiga kwenye mboga, na hiyo kumbe hiyo dawa ya avocado imetengenezwa ya avocado, na ikipiga kwenye mboga unapata ile kibali imepatiwa ya siku 2 siku 3 kwenye avocado, ndio pia amefanya kwa mboga, ambapo kwa mboga inatakana ichukue kama siku 7 hiyo kemikalia ile uchungu ule wa hiyo kemikalia ishe, anavuna anapeleka kwenye soko. Hii ndio imekuja kwenye soko kwetu, inatupatia madhara kwa afya yetu. Rose Mwangi, Kameme, Kayuka, Muigithika. Na riboti ya Rose Mwangi nĩ yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ nĩ ciehanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ.
igiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much Moro Wanjiko ni watutwarithia wega guku ni gwa Kameme kayo ka mũingĩ tugithi na mbere na gucanjamũka ni ngatho korwo ũratũthikĩrĩria guku Kenya na kũraya na Kenya. Asante we ũratwĩrora kũrĩa online, asante sana. God bless you so much. Twina His Grace, His Eminence Bishop Daktari JJ, our therapist today, theory of letting go, maũndũ magakorwo me very good and very nice. Na wageithio ni Waithaka wa Jane. Waithaka wa Jane ndagaithĩka mũno. Shiko blessed araiga ako mitamboni. Yes, mũndũ gwĩtwo Grace wa Samira ni agaithia Bishop mũno. Nake Grace wa Samira. Yes, kũrĩa Accra Road. Na rĩu rĩ. Na Pastor Beth Wachege. Hena mũndũ kendige na cai. Kendige na guo. Tokone crash. Tokone crash. Oh, cai ni ona ni ugire mũno. Ndige na. Kana kũhe. Acha. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro, nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Petans Kenya, tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Right, muthenya ũmũthĩ Jackie wa warĩire ndaracambia our Bishop Dr. JJ. Ũmũthĩ araiga ũmũthĩ Bishop shati ĩyo nĩ njega mũno. Nĩ crash. Nĩ makarashi. Mũndũ ranunga mbũri. My first time gũkorwo na crash Nyandarua. Ati nĩ maũndũ macokana mũciĩ. Bike Nyandarua, beauty Nyandarua. East West home is the best. Jackie, thank you. Anagaraiga thank. Jackie, thank. Ona thank mĩtambo-inĩ. Ona thank ũrĩa original. Etagwo Ndama. Na rĩu tũramwĩta toguo rĩu. Toguo rĩu. Thank original. Na toguo rĩu. Mĩtambo-inĩ. Ugai arathimwo. Ona Bishop wa mũndũ wa bara. Ona waiga cock the gun. Vuta trigger. Tareka tũgeithie na itekei. Tũcoke ndereti-inĩ itũ. Ona Faũrũ wa Jane, my dear brother. Good afternoon. Bishop. Tuikere thiore operating. Tuikere. Mũigũrũ wako mũthenya nĩ ũmũririkanaga. No menya nĩwe tuturagira post every time. Atũturĩire tene mũno. Ona he kaũndũ aranjorera kega mũno. He's a good man. He's a very very good man. Mũno. Na mzima mĩtambo-inĩ. Acio othe arĩa matwendete nĩ aingĩ. Meru wa Weru ndamuona haha. Mũinami wa Petans. Thomas wa Petans. Shiro Muchai. Kenyua ona wa Iratũ. Othe mũnene wa Mũmbi. Ekũrĩa wa Munyoro Farm. Oh, thank you. Steve. Ati tuna Kulombotov. Ucio nĩ the Donne State House. All the. State House. Mwathani. Gitira mewe itu. Mũrũma-inĩ iminĩro. Ũtũhonokia. Tũrahurũka ũhoro. Nĩgũtuĩke. Nĩgũtuĩke ngauka. Mwathani agũteithia. Moya riboti magataũra. Magathi kuga ũrĩa tũtaiguire. Rĩu rĩ Irene Mwasi, pastor wa kanitha wa Priest Online. Nĩ atũgeithĩtie mũno na Alice wa Germany na Menga Steve, Eribo. Yes. Na Eribo nĩ ũbatara gũikara ũkĩmũririkanaga. Nĩkĩ ngĩte. Tondũ thutha wa kũiga mũkawa harĩ gacĩrĩ nĩ ararĩa gũkĩra customer. Biro yake ĩrakorwo inene.
ndiura tugwika bururi uka uthirorete ko ni ndiui aria gukira aria gukira client ripo ona murage mitambo-ini ageithike muno KDF yothe kuria na ikuru itokoretio ni Kennedy Mugo ne mainamirira Raji na tondu bishop mainamirira Raji KDF na tondu bishop ndi moyageithia geciria ni maeni ino withomere u ni murigo rauga murigo ni arago KDF ni KDF ni mambia kuinamirira ati murigo State House murigo mwene kweli ona omena stress no marenda therapy boyo maundu maria yanjirite ri ni yanjikirite ho mathaa manana gukora kumbe no igaguthikiriria kumbe ri undu ikete thiini wakwa na yanjirite no nginya ndekaya kipaka githama giikaro kuhuragira na kuhuragira ndi marima maithe nduramenya ndakuhuragira nditu ndari marima yanjirite nduhingurithi oiririe tutakunyitukia ndiciraga atiriri boy cio tondu ni boy njega kungigethayo muno ni tukuhuta muno na ciena kindu tondu itukuragira kindu twina kinyitari reke guikare huo ndageragia kumira mundu ucio nie no murata wakwa ngwendaga guthukia kana ari ohoi wagi ukaunjike uru kaje hendi kiamba gwika uru kira tugwekana kwamba gucokia thukuru ni nda imagine ndingide thukuru ringi murigo nawe maundu mangi murigo no nginya atocwo ni ngoima kuhahura muthuri he ngoima ite kuhahura muthuri ite ngoima ya ruharo na gikuyu ngoima ya ruharo uria kigoci ngoima ya ruharo nerehago hamwe na kinya kiayo na muria hitariaga na ndanyuaga acokaga uguo harithia muthuri murigo acoka ata Adrian oye ogu riu ri murigo we nageithie Moses Kuria na Dr. Adrian Kamotho othe nĩ itũ tũgĩke atĩa wega wa mũgĩkũyũ rĩ nĩ athiaga akagĩa gacensi kangĩ ga gũkorwo atĩrĩrĩ tũrĩ o akĩmwe ona gwathiĩ atĩa twĩkoraga hamwe tũrĩ ũndũ tũgeka ĩni rĩu rĩ ngũhe ũhoro wa ta mũrigo ona angĩhurũka rĩ kwĩ jamu angĩgĩcokerio ya gwaku ya memburi athiĩ umĩre ũguo nĩgetha atwarwo Kĩrĩnyaga murigo ya murigo mwe atangĩgĩtwarwo Sugoi agerio hau tũngĩũrania no mũndũ witũ ũcio no mũndũ witũ abai no nake no agĩtũre mũno yatũre mũno na kirutungate hau ateithĩkio harĩa heo ni ahetwo ni Ngai kwa ihinda oh yes rĩu rĩ twaririe ore kwa ihinda maũndũ mothe Ngai hana kwa ihinda iga ngoima ya ruharo nĩ kũrĩ murigo agũre nĩtuĩrie mũno we ũria thuri amatukũ ma tene njigua nĩ kũrĩ ndiĩ kaĩta anga nĩ kũrĩ ĩyo mũrigo ya kũhahũra mũthuri njĩtĩria ya kũhahũra mũthuri ĩyo ngoima njĩtĩria citimasa ndũgakire wiki ĩno mũrigo nĩ waigua we rĩu rĩ bũrũri nĩ mwega nĩ witũ Kenya nĩ yetu ti witũ nĩ witũ na nĩ mwega mũno rĩu anjĩrĩte twakinyia ha twakinyĩte harĩa ha theory of letting go the letting go na nĩ twatindĩkĩte mũno na mwĩroreri na mũthikĩrĩria tondũ tũgĩkoragwo guothe rĩ rĩu nĩ njũĩ kahinda kau kaumaga gũkũoma kũharĩrĩria ngoro yaku na meciria no korwo waruta irio riko webanga ũguo develop attitude ya gũkorwo tarĩ silent listener ũkene it's never that serious for real to be a silent listener is very dangerous. Very dangerous. You might be silent in anything. True, yes. And jugaga in any game there you are participating. Yes. Onania gokenerera kou. Silent listeners are not good. Yes. For real, because you never know whether they are there. Yes. You never know their judgment. You never know their direction. Yes. And you silent listeners never learn. Yeah, they just hear. Yes. No haru tigano wa kuhia, kuigua. Yes. Na guthoma. Yes. You know the interacting listener yes. becomes a good student. Tondu ni arafuata.
waruto arona mwarimu agithomithia ni oire guoko yes acio ni andu ario mohiga kakira but this silent one yes especially women if you become a silent listener we mutumia ina thina muno tondu na muci no uthuki ona muci ni guguthuka to maundu mothe marigikaga we silent ukirite muthuri aga gukuinuka we silent obana we silent obana we sawa onaririe nawe we silent onaririe gwaku uri silent igongona ria mbiriria ona turacokia anjiriria kuria gutari kuo we silent na ni ona kwaya yothe ni yagirirwo mutarida tureka mithari he nyimbo iria kwaya interact kana ritaji riu ukorwo we silent ira handu roerera we silent bila kuno gukura mido urorete na iguru andu tura eta umena makosa no nginyoka ukaria be participator yes be part of the game true if you're not competing then be a cheer squad etiguo cheer so now watwaririe uhoro wa letting go na tukiaria maundu mari maritu hanini makuga ati neginya witikire gutan to be stoic but in stoicism ndugatuike mukigu tondu stoicism eo wandikite hau ukuriganagirwo ni guthoma no sweet master Donesa wa ni araririkana ni tugire ugikara in stoic ukorwo we alert in a stoic we atuika stoic tugaga ni kuga a person who is persevering some pain without showing ati ni urona ni ruo uragerera kana ni kuri na ruo uragerera no we mwene duonagia in further studies ungithii kurora stoicism ni kiri is a theory that teaches how to persevere kana uro tangitorio ni maundu maria mena nja yaku how you can use the inner strength na ni nguregera hau muno muthi the strength inside you to fight any emotional thing coming out of you now that is stoicism but when you say someone is stoic ni mundu raigua ruo na agakiririria ni ho twaririe horo wa medical term itagwa analgesia ati ndagitari no aguthece dawa akugonie but ino ni kindu very temporary tondu after some time no raigua ruo so leu hindira wa uria nja kuigua ruo ri dawa ndagithira mwiri what will you do he maundu mere involved letting go or going on with the pain now accommodating the pain then you are letting go I don't want people to be paranoia tondu you know ati no kuga ni tume ni tweherere riu no muthondeke tondu bishop JJ ni araturire let go now I am ready to walk out everything that is paranoid na paranoid is a psychological condition na ne disorder ni murimu wetagwo paranoia uria no uthikanitha kuhunjio ati wona nyenje kana nyenje ni one of the animals iria ngoma huthagira nyau ni pepo kwa nyamu iria friendly nyamu yothe ngingirwo ni ngoma nyoka nguruwe koso icio riu kuma wathie gwaku tono regure muhunjana rugire nyenje no one of the friendly animals to demonics riu gwakuona nyenje okabiria rishwe na niwe orekirie irio thi tondu ungirio giteaga irio thi na gutihata thutha wa kurio it will attract nyenje kwanza gwekora nyumba ye mutumia na kwena nyenje nyingi thina ti ngoma kou thina ni mukuru ucio she's not a clean woman ni mukuru ucio ti mutheru tondu ciana ciake ciarikia kuria na ageni yake na muthuri weri matihataga the cramps so at the end of the day ni meko entertain those unnecessary uninvited guests so but if your church teaches more about demons you become paranoid koguo kire giothe urionaga you have a tendency to demonize did you get me ne wagia murimu no warwara mutwe so even maundu marogi address we mwene takanyamu gaka ke haha kena tuthiururi twagirwo guthiurukio haria karenda urenda ngai oke athiururukie watiga uguo auga ni ngoma because your head is not okay but if you are sober then you are bisect ati ni kugayania ndaragayania na ona wathi kugura nyama kwa mwangu wa buchiriri ni akuragia guti na ngerie am I still on mic yes okay ni gukuria gutina ngiri kana gutina ngeria atiga gutinangia nyama ri ni kwithondeka maundu matatu wa mbere kuhotithia kuhiana rua wa keri accommodation ithaburia-ini wa gatatu accommodation muigana wa kanua karia kariria ni gutunyama wakorwo ni twatwana ni tutinagio tunina nini tusekaseke so in this life ni nginya menye kutinangia according to the size of your mouth
na no nginya menye gwikira kanua gaku according to digestion ya nie ya kanua gagathemba gathemba no kona kanua kanene muno no yekire nginya guoko kugima kwa mburi ndugetue take just live your life. Even if we teach you all these theories, modules and arts and all these arguments, and letting go, this does not mean now to hani agoroki mushamanio to tumeta mushamanio adira ni mushamanio domero no adira kana madiko everybody no hera madiko madira to then to walk away and the dead is remaining there alone. Kugu dikeda to tuera if kafuri as we stand and walk out because in everything bib it up na wakeruba na Stacy na sweet master maraugire let go kugu everything now if let go yes if we misdigest this it will bring a social crisis and it will also bring a social constipation. Akire hotuma ndira kiuga ni tweherere muthako riu tugutiga kiimba giki mathiko na mathira kai riu twiko kana ite ire theri kengucie giti kana ite ire theri service yathira kana nyeki ire theri ara mego ikarite mucamani wa shufu wathira koguo letting go in a hidden meaning. It has a lot of deep meaning. Tukumigariura nawe tu haha muno tamutura tamutura ginyohe na tumenya up to what level. The first question is ne ginya ha ungikiriria urugari uyu urugari ucio kwerekeire ri mwaki uyu ne ginya ha ungikiriria ne ginya level eriko ungithi gwa kanjuri tuge for example no renda kanjuri gwikirira mai they always ask you kundu kuu urenda gwikirwo mai ni residential kana ni rentals tondu pipe iria ikiragwo irehe mai nyumba ri ti pipe yo huthagirwo ni zima moto na mothe neo mai mufaibo wa gwikira mai gwaku na mufaibo wa kuringia mai muri moyo nginya uri ungi matigana-ini saici aca mufaibo urehete mai kuma ndaka-ini damu nginya state house ndoigana-ine no uri urehete kangemi aca na mufaibo uri uhuraga mai nyumba ikihorio ni zima moto mai mau uritu wamo bebe topu kirugama mbere ya mai mau timo maka wash mau timo maka wash mana no makue ikara iguru uri andu athima maguta thigari ire ndaigweka menda ikara iguru mathiage nawe na ni mai riu gikoro imuguru kiugikire maita mau gwaku ri ithiko ti akiambuka ni kwambuka kugo ne nginya mundu wothe agie na guthima giki ndira input ri to what extent I can bear ingikiririria nginya ha igiku ati nginya ha and this is a problem tondu ndirakuririe undu umwe haha gutiri mundu tendete kindu kiega una nake taru na ndora marakuona haha ni ndo ngi muno mangenda gukuhikia na ninyenda gukuhuthira ta example please I'm here because you are beautiful, thank you, you are calm, thank you, and you look good, thank you. Ino ni material ya itonga ino material ya mutongo ne vindu vya mitongo siendo sia mutongo na karikuwa ngara ne ugita ino material ni ya mutongoria so anyone can lie to himself in any way I can win this girl. I can have a wife. But very, very few people who can have a wife in you. I don't know how they get me. Don't after show. Wadi waruta goishi. Okoro ni jetagwo muthoni. Ti pipi top. Kutiru na muthoni wajoroge. Ni mogoroki. Ni kutiru na mundu rabatara maindi getindi goro muno. No hoti oge we goro muno. Like now, another example. Martin Janet ni akora uro. Enda haria ndirahura. Martin Janet akora na horoka. Ni mai aracokia kuigwa ukireirwo. Like tume harwe tukihari nie. Tukihari nie. Ona ni twirore ithwe ri. You always tell me from your hand dina macrash. Muno. Matogoretwo ni Jackie wa warire na Dr. Eunice. Ginya nona Jackie akinyite kuirehe. Ni aroka he's stalking you. Stalking me. She's stalking you. Little did she know. You are a very difficult man. Handle this man. Kandona microphone. Let me tell you. Kafa koheo wira wasiwa. Because I have a nigga that need constant stroking. I love this.
And I can make you cry. Yes. And that might not count to me. However much you are screaming. It might not count. Reu ni no gogotiga okirira. Mwere ugicoke mutiri. That does not mean I'm not kind. I'm kind, but I have personality. Yes. So when people want no nyite kigo keu no hadaraine na Tracy wa digital hari andikaga maundu maria turaharia the parting shots. Yes. This should be taken. Yes. Na bloggers ni aria matinangagia show no magitekaga ithiire matikagio kuoya kuria tu gutari na meaning nene na without where we were serious. We had come from and where we are going. You koyo gatagati. You don't know where we had come from and where we are going. Ukiona mundu akiuma kioro coketie guo ndungimenya kana kauma kahinda kanene kana kanini kitagwo kioro in one way kugutiktiga miario mingi utakona confirm ni kia gwikaga hasa. Don't deal with the toilet. Ask the person what was the need. What was the need in your toilet paper. The parting shot here. The parting shot here is korotwa thomaga uguo ningire pilot ni twakomagwo muno kirathi riu kirathi giki kina cama kina githomo na ni interesting ati ni turetha baruci ni tweterere mwarimu arimu ni macoke guguthikiriria nigetha tuhetuke ithuothe. And I'll tell them to the rugendo how it comes and how it happens. This parting shot or heavy shot ni ati we want things, but it's not always we want what want us. Say that again. We may want things. We may want things. Yes. That sometimes. What we want. Does not want us. Ate twendaga maundu. Na rimwe maundu macio twendaga matiratwenda. How haiki iyo ne theory ya kurekia show ino? If any landed mind can sit here. Yes. Yeah. Being a lawyer, being a doctor, that only can finish a show. Yes. That you can want something that at any point never want you. Now go ete muno. But do I really need you? Do you want me? Gatutura keina uria nyendete ndanyendete no uria wendete ndete ungi mathabu maya ni marehire thina wagatutura ri umenye ni mundu wa Nyandarua and he's a very lovely handsome boy tall American head engineer with a good haircut and a man who has a problem with love. Todo he want to be loved always. Gatutura ni ari thina na kwendwo nginya nie mwenyewe ni tulituhanagira nake kwaga kumwenda ati ndina mwita he just etago complex na nikada cheka wewe amwenda to show love, appreciate him, you are good. But the question is do you what this I really want? Yes. But does this thing want me? We may want things, but sometimes those things do not want us. Yes. No kororeda kuhona but kuhona gutiri na wira nawe. You have to die. You kwenda kwaga gukua no kwaga gukua kugutira kwenda. Na Biblia kwagate kuhidio karegwo. I think Bishop Muthai is here. He's a theologian. Na nigwiraga wetage Dr. Sharago, Josephat Sharago. Another theologian and a scholar. Both in philosophy, psychology and theology. Dr. Reverend Father Moho. Uyo gwiraga wa Ezekiel Banana. People reach on that line. You can dig more. But myself, I'm a psychologist and a philosopher. Now I'm telling you philosophically. No way de utopio. No tigoni udosho. No way de kido pio. And that thing didn't any sign to show you the kido kiono kila kwenda. Kana muto siwe nera kwenda. What you do, you hurt yourself. What you do, you kill yourself. You'll start dying slowly. You know, let me tell you. Orakuo kahora. Gutiri mudu orakuo ni murimu wa muthenya omwe. I have been in conversation with the doctors. Tony nyendeka gukorwo all sided when I'm doing this thing. And I thank God for priesthood church. They allowed me to do this show. When I was coming back, I asked them whether it's in order. And they said continue. Asante sana priesthood. So I have them back up. Because I may be doing it and they don't want. I may be telling Kenyans this and they do not want. So my joy and my point of peak then you show ya mageshari nigukora dina ando mekwendaga uguo ndiraiga very good gutiri kindu kiuru tongikorwo wajia haha undu utarendwo na gukunja irumiro managirira tama
na hau niho mutongoria hihi witũ wa bũrũri akwĩrwo nĩ andon irumi cia gũkũrũmĩrĩra na kũnja ask yourself kĩu kwenjaga rĩ kĩo nĩ kĩranyenda ukikuta tani harusi haikutaki tondũ no tũbange ũhiki na twanjie wĩtana wane rita rĩa mbere gũtirĩ mũndũ aingĩra ngurubu arĩa mekĩrirwo metro nĩ ma left gũtirĩ mũndũ ũraruta na ũhiki nĩ ũkuhĩrĩirie twagĩrĩirwo kwamba kũmenya ũhiki ũcio ndwĩna bata na ithuĩ ũhiki ũcio hatirĩ ndirauga kĩhikanio ũhiki hena marriage na wedding wedding ndiratu taste kũnja mwana na tauro tũtuĩkĩrie kariũmbagi tũikĩre marima ũhiki nĩ weraga ya utidaro hiki mũrĩana ũkĩhũraga ngoro ũkĩroraga nginya ũrĩa MC nĩ ũronete kũroko ndũtigane na guo sanayo kĩrĩa kĩarega rĩ tigana nakĩo nĩ na ndĩrĩ mwene-inĩ wa kũregwo nĩ kĩndũ ti we ũkũrega kũregwo nĩ ũĩ marĩ ũngĩrega baby top we mwenyewe ũmarege we mwene matingĩkũhata ingĩrega ũndũ ũngĩrega ũndũ ndũngĩndura tondũ nĩ nitarenda it is your reason it's your judgment that can hurt you but kĩrĩa ũkwendaga kĩngĩkũrega ndiũ kana nĩ wabanga mũthenya ũmwe rũciũ ũrĩa ũkaumĩra ũcainĩte ũgathiĩ ũkarutaga kueterega wĩkĩra na nĩko thitima ikora ũndũ waigĩrĩra bathi thitima ikora kana ĩkahĩa kana ona ũkahũra bathi na thitima igakorwo kuo ĩgacoka ĩgakũrega ũrongereire kiro ũtekũmenya gagakũrega biũ gagagũtura ũgagatindĩka nginya ũgatũndĩraga nyama-inĩ ũguo ta ngerima iharuke ubarora gĩcunjĩ nĩ ũkona bana ĩno nĩ ngerima tu rĩ nĩ ihuria mũromo ndũngĩthiĩ you feel that niĩ nĩ ngwendete no ĩndũ ĩno nĩ yarega na nĩ ũigua mathiko-inĩ atungatĩri makiuga nĩ tũramwendete mũno no Ngai aramwenda makĩria hatirĩ kĩndũ ta kĩu theologically hakuna kitu kama hiyo wauliza hawa ile korogwo comfort na mĩario ya kũmĩrĩria akwĩrwo na tĩ nĩ Ngai aramwendira makĩria gũtuĩka sensitive gũtirĩ kĩndũ ta kĩu theologically on even philosophically hatirĩ Ngai ũngĩenda mũndũ makĩria amũkuĩinĩ mũkĩrĩra no that is the principle of death and dying people should understand the principle of death and dying is a law that cannot be broken koguo no gũkũ tũratigana atĩ wendo ũkauga ndĩramwendete mũno Ngai ndarenda tũkorwo twĩ hamwe asa the principles of the laws it was not meant to be. Yes, that is all. That's okay. It was not meant to be by who? By the laws of the nature. Not God. Not about God. And not Natigoma. Oh, Natigoma. Those are principles of nature. Tigoma kuigirira. Let me tell you, like now, this is interesting. You are very smart today. Thank you. Kuma ka head scarf ka head gear ka wekirete matching with the gutia maguta I thank God for that Ngai agatuteithia o ni wikaga wega muno wamenya mutungatiri ni aroka tondu ndakuhoire to Jesu ati na ndukana kindu ari magerio-ini no kuhonokia ohonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ni undu thamaki wa magecani waku ona hinya ona gathemba ona Tracy na taragia ria tugutura kamera Lakini DJ Jeff na tuikite riwa wake no waku DJ Jeff ni okete ni tukumunyitithania na Diburu na Diburu wow riu ri I am telling you this turaria no turiri this cannot be a continuous discussion if we get in a relationship yes na ndumanyita wega muno na ndirahuthira we na ni ari hatari mundu ngi accuse yes if we today think to say signal na ngwire riu ukakuria riu tondu munene urari mbere na gure tukoragwo na 4 ukariu munene itwa mbere muica we ni ugirwo na 4 iro tuongerere na 4 na ukimuria we kana ni ekwenda kura tikanda to icio we wamuria na ne ahengecire tondu augire no kwenda kuongerera mundu matuko ukamura tikana ndeto icio muthoni ukimuria guthurira rwimbo ruriku akurire rwa wendo muica weri agarita kwa ke aga 50 what something yes. Now, if we think not to tune kiria twekaga tugeka perfectly, yes, geciare kingi haha niho ndirakurire hena kindu tutaga causality theory na tugukohora wa kwariria causality in the next hour. Causality is definition of cause and effect. Cause and effect. Tondu we no wicirie ona makrash maya makwa na makrash mau maku ati uguo ri haha niguo ukoragwo 24/7. Impossible. That is lies
It is insane. It is dubious. Impossible. It is primitive. Yes. And called for. Yes. Calibulation. Out of this world. Sweet master. Shenzi sana. Encyclopedia. It is a lie. Amalula. And it is also Metropolitan. Yes. Mahindra. And also Gulunana. Very Gulunana. Horoseras. It's impossible. It is impossible. Ati you think now this is bishop? Why can the bishop tuli korogo bana sphere ginya nyumba? Ati murethekaga mugatheka na una tha cigana. Ati gore sene tamu na mwathani okuyumuro ithe itu. Ati damu tiro gamura according to Philippians chapter 4. Ni guria. Akone dari ugoke mufeka mura kurigana Isaiah 39. Ekaigate. Ikaro Doranako nonsense. You cannot bishop yourself for 24 hours. Shenzi. Unataka kujua. You want to kill yourself. Yeah. You want to kill yourself. Yes. It can never be. Never. Leo korete aire tu maina ka worship taru unaona priest tu turathimetwo muno na worshipers. Ashiko shoki. Ithe tuonire uguo nginya tukore Amirieni. Yes. Calvary, Christine, atumaraina nginya kaigwa iguru ri te witagwo Ngai. Ukigoro Ngai acera ugeciria gutora mucia gwitage witagwo muthe. Te muthe hikia worshiper. Atire mundu ni kiraci wa Sweet Master tene ari ukaga kwire Magesha Master utiri okurigwo no thiko igere tu. Wow. Hakuna kitu kama hiyo. Those excitement will just go. Taru mundu mwana jori atiriri ni undu uri kuwori muno uri weka. You know, I have a lot of people contact me na show no athikiriria kujuria mawoni umwana jira tu mehitia-ini maria wana mesiri ni undu uri kuwe umenete muno uri weka na hakiri ciakwa ciana rua ri ndira mwana no undu umwe tu okura president agaithie mutumia yake ainuka. That's the most foolish thing I have ever did. Ataraino kogeithie mama no mwere tule. Can you imagine telling president atwakinyo geithie mutumia? How? Don't imagine president ya musiate ni ugeithirio. How? That's a foolish thing. I find myself abunwasi. Kuno juta muno mukiguno. Kuno juta darolile data time. Ageithie no alirikane. Padre me poroi. Akima hawa na agency. Mudaja ona karosa. Akira munyoro wa munyoro. Amona munyoro ina ndoro me kwa mama. Ochoke kidie mama. Choke kaidie moka. Ona ko how. Hawa dandu didi da ko de moke. Didi. Na utiro de ya ogi. Na ungama dhambi zangu. Nisamehe. Mama mwenye heri. How can you do? Onanika yana gati. Tena wakinyo gaiden. You know that is kauna kaudu ga ugishagi kaudu very primitive. Onani ukituma kige seneta. Ikumuge ideri yako. Ta imagine kikinya muci gerwa te kwe mundu kwa nyambura. Nani kwa nyambura goti kwa metheko. Oh yes. Ona thaisi kuna mushirika wa Ruto kwa nyambura kuna shirika mathie gutwara ongi. No ni nyina wa mushirika. Ngima hau ugitirwa na kansa ya mutwe. Kuma hau ndiro tuteithie kwa admit. Na ndirakurogeithia seneta. Ndio ndina ngeithi na jamu ino ndiguite ngeithi. Stress cia thukuru. Mwaregu ne arenda guthi university. Arenda makiri. Ucoke iguru ria stress icio unjigirire ngeithi. Ndware. You're primitive. It's primitive. Hey. Oye, kama kama. Ayo akalo tekera ni kawari. Ate wewe mutumia. Yoje. Omwera na his grace. Ndi kwa mtu awatomana ngethi gona ya na bunwasi. Yeye ndio sekaya za bunwasi hizo. Kwa president. Etarwira ate akibishop wa ng'ombe na ndini yothe haidi. Cia daine cia kemena acia ngimakonao. Ategeithie mutumia. How? Ate no akinya. Kwa rais wa Kenya hivyo. Yeye ukiona ni urathoni.
na kwaga gitio na njira nene muno moya ngiriri ni urathoni is absurd. So ndakonithia maundu maria mathikoragwo andu-ini. Yes. You wish ureciria ngeithi ciaku ni cie bata muno ati ni igukinyio just because you had a nice moment you loved weciria riu ndeto icio ni cia extend to that. Let me tell you, most of the highest leaders, yes, they have no concern or concentration, yes, beyond kuma haria mouma event. Yes, concentration yake ni yathira from that event. Yes, na nikio uiguaga ati irekaniro ciera ni irwo itahingitio because concentration ya kuma haria mwari ni haria mwathie ni kuhe muno. Yes. This counts to relationship and the issue or theory of letting go. Yes. Understand. Maundu magitwekire nawe. Concentration yamo was not beyond where we were. Mari mahadio. Ohoro cio wathirira hau. Yes. Gutiri mange magacoka kuoneka. So expectations, when they are not met, you remember when we were in symbiotic relationship. Yes. We talked of expectations and all those, and attachments and whatever. So letting go does not really mean you wake up, walk away from a thing. You can just count issue yoda kufundithia hau mbere itako causacula, the cause and the effect. To what level? Nigetha nginyirire undu uyu no ani effect ri kana effect no wanginya haha ri na no ndi utigeri. Understand what was the cause. The cause is maybe you loved what didn't love you. I'm the problem. Maybe you sampled what your tongue cannot taste. Or you touched what your hands cannot feel. But taru hero burura gwa tiriri. Ina gwenda angana otuike wakwa ngakuona. So the element ya gutuika waku ri mwendo wa Susana ni wonanagio. Tuike wako wa maisha. Tuike wako ngakuonanagia. Gakuonanagia. Undu ucio ti hindi wajia. Ti wakugeaga ciana na nge. Nukuonanio. Ni wakumira nawe. Aruma makauga ngai. Ngai. Ucio ni Jay. Ni Jay. Tene ni. Yo ni mori. Ndo ndukitobishwa bwa. Yo ni ngai ni Jay. Ona ruma tiruga moi. Nona mundu wina Jay. Ati ona undu ucio kwaja ndi mundu orero undu. Ona undu uria naguo. Ni muno undu uria mundu ucio naguo. Hai ucio muthuri ni yenda. Riu ni yenda riu. Yenda. Ana higare. Riu ri. Out of from there then koguo uyu no wakuonanio. Na niki Bible-ini ri ojokerera ya thomi ya theology muthee na Joshua Simon na muhoho ni ngura horo wa boys yo muno they do good in books. Yes. Ni matuthomithagia horo wa mundu wetagwa Hesirusu. Yes. Gitumike Hesirusu na mukafashiti kugwa kwa family yo ri. It was not as much as it is preached by evangelists. No. Any scholar or any student of school of thought can tell you deeper. Hesirusu matiganire na fashiti ke nothing niwe kuri maundu maria matumaga divorce court na riria ukoragwo na free time ciaku ukanjitaga tugacera magoti-ini gwi kundu gutatu ingenda tuthiage nawe thibitari igoti-ini na mochari na mochari na ndukanage time. We will learn a lot together. Yes. Nigetha riria ndikoro ni ndathie ndege ya cererwo. You know I always fly. Yes, you always land. Ono muthi ni nyuma na thina wa landing. Haha ogwo para. Haha para. Neriera. Kwacha gukura muci visibility was not okay. Na kulandi haha ja wa Kameme landing toko ni kuma na traffic. Ni andũ aingĩ mekorandaga. So riria ndege thingire na thina wa landing no weke sure na itari ho. Yes. I am telling you, beyond thinking area korogwa inomo na inodo wa kawaida. Understand fashiti na Hesirusu matiganĩire ki. Gwira kwa Hesirusu kiruga iruga inene muno agitama minister mothe amutahi wa Kagwe MK atene na riu Mbogo Arisi Miano Sabina andu othe thirikari moikaine Kawanjiko Kwenya Metho Kareri Jama Kororia Kagombe othe na mete moke mone muka because it is registered. Yes. It is in record. Yes. She was a very beautiful woman. Very beautiful woman.
kagombe nä metirwo gå moke no gatagate kairuga the climax was to show his wife to them nake mutumia uyu nguciria ngoro-ini yake nä oi iruga rä u ndä reterwo rä tirä na need. It's just to go and take pride and showing people about me. Yeah, akiuge busy ena wira wa beauty zero. Ena beauty zero. As first lady. Yes. Beauty zero. Busy. Busy gwika beauty zero nä å ndå wa kå honokia mortality ya ciana pregnancies. Yes. You can look at what you are doing and what you are called for. Despite ko kono muthuri waku ri what I am ajetiraki. So she was kind of, I am busy today, can we have it another day? Na wathuri aria maikaraga hakuhi na muthuri ucio makimura ni ruturi kono nene muno thaka yo inaguo ni gucoko thukuru cia andu aria thaka ugwethwo mundu ungi equivalent to this ready decimal 07 onaka kogomania biu athengerere hakuhi. Can I tell you, ungistudy theory ya guteo kwa Vashiti na kuhikio kwa Esther na matua mathuri na itua ria Hesirusu, it can bring you now to the let go theory. Uthome thiini wa maundu mothe, uthome nginya gicunje kia 44 kia watho uria witagwo wa mundu witagwo Hammurabi the Rome giver. Ni gicunje kia 44 uria watho wake ugaga. It is very interesting. Ata ikorwo mwana ucio aritwo nja ya kihiko ndari na kihoto kia igai ena kihoto kia gift only. That's according to Hammurabi the Rome giver. Chapter 84. As read with JJ Jektai. Chapter number 8 of my laws. That causality theory cannot, if you don't understand the cause and the effect and the reason why this happening, if you all the go to ako discuss effect, we don't discuss the cause. Gitumi makiruba hikirio mundu muhuraga ni aremirwo ni muka tigana ucio ni aremirwo ni murume ucio tura kwa hikaga. We are talking of what we see. No fagi manyuaga gutiroke marutaga. Do we go to the cause manyua niki who buys? You know, you interrogate. Even you yourself. If you don't interrogate yourself, then you will live on causal theory, cause effect, without treatment. Then you become stoic negatively. No atu no miriria maundu mau no ramo miriria magikuria. You are not able to transit, to convert your weakness na bara ciaku na uhuthu waku na guthinekanio na kumenwo na guteo na kunyarirwo na gutigwo na ciana tucenjagia bia to convert it to a win. You are lose, you win, you make it a win. There is something I would love to say. Hatire fata wa kuga I didn't win. Hatire fata wa kuga dinahota oyigino nedahotwo. Maundu mau ni meri. I didn't win or I lost. Very many people don't want to say I lost. They say I didn't win. I lost. You should be able to say I lost. So to say I didn't win, negwatha soft language. Na kuga I didn't win ti orathoni. Nego sugarcoat. Kuga I lost ti orathoni. He ciugo iria ndito valga twethagira maritwa mangi. Kuga ndathie fata because you don't need to talk more about that. Tona maundu a bit deep. No akorwo ni undu wa kawaida to say I lost. Ni ndatigirwo. Tiga gutitok kuga I didn't win because it means the same. Tutiahotanire. Then toge kuhotana gutia nyungu ino ndiaheire ri. What did I do? Negativity iria ndoire undu-ini ucio. Okay? There is something that is called elimination without pain. Elimination without pain is disappearing. If today no gione andu guku ginya kameme gaka na ithwe ohorie thimu na uigire ndege ithe ndoretwo Sweden ithe kwirine handu mara Sweden July wewe igira Sweden ndohorie thimu tugakua na hindi hinya ruototia uguo ginya ruingire haria tugakuonera ringi tutigakomenya ni ukuru ugoko hana mathenge badia ayanu anya mathenge ora wakite to ayanu ka aririo ginya githori koka no kuria arareta muthwa mundu ni atua matua haha ngucoka mutikamenya ni ukuru he maundu mundu adecidaga only running away we help you. Joseph did it, endaga kurira Maria riria menyire ni muritu na ihuti riake
Jonah did it. Atomoni nefe. Oya gari cia tari cici. Ni mundu na buka ya tene. Ni mundu uraigua, no, I cannot carry this anymore. Yes. And because the pressure is continuous, let me disappear. Yes. Na ni kuri andu mamenyaga ko eliminate without pain. Mutumia ona erire muthuri arire murume atiriri. I mean muthuri arire mukatiriri. Nyina hangania. Reke tuge nyina ajerire to ni koreto riri household name. Nyina ajeri ndigukuhura na ndigugute. Nongo kuhinyiriria nginya okwe. Kana wiyurage. Erute muoyo. Ningo gutindiko kahora. You die silently. Either you commit suicide or you die. No ndigukuhura, ndigukunegenia, na ndigukuigata. No nigukuiga handu we. I'll put you in a condition that make you die without any suspicion, without any act of real killing. In natimase killing ira ikagwa America. Na weite. This is kind of a euthanasia. Uheoda ukwe kahora. You know ni oro wa thoma horo wa euthanasia. The mass killing. Yes. You netare gwakira mamu anyu mukuru nyumba. Ni yaki. You ni rento. You ni njega muno ya kuraga mamu anyu hatari bara. Kana kumugurira matatu. Baba wanyu enda huruke na nduri suspicion. Gurira Rogers matatu. Yumaga wa Njohi getabuci ikagarurukira fry mweri wa 5 toko tiri ugicoka tiri da udo video kausakira tingo sound kahora hena ko effect ni shoto kona cause not known ogekira mamu anyu bacia kurihia thaici hatiro tiganu landlord na tenant thaici uria kegomo mundu maginyira ko agent nake okaga kurahiki yo to na hikita na thakataki riu anu ngikurihia nyumba mundu mutheka gwitwe ma ucha tigai koni ntitigani coke nyumba madam ne tukwaria okekwa nu kuhingira namba yao safi meta wakiri wakira kora muona ne thaa 3 ati ndaigoti kamotho mutungane thaa 3 thaa 3 na hivu kumogothoma amatani ma buru nyomba ne yari hweo yo mukororo ya uruka ndawina na gwakirwo gutiri difficult tenants tigiru take kai uria kekomo kekomo toletio wiro-ini ucio ni gukorwo muhono akora kionete menyamaro mingi tuli anake elda you will suffer. The old people who own those houses maheaga ciana ciao akinya ndokona cannot run this matatu business anymore, cannot run these tenants anymore. They will just push you to stress and mostly ni ukoragwo kahenererio ni marketers afegi ati no eta itweno ukimeiga kuria no uriona gondo ukoya ukaiga count wina miaka 80 na heta ito jige nyumba ya nyumba wake jige fegi ya nyumba wake ro mwiritu akukwarura ya renderu ari hinia ni Stacy kweli noroka gwake na ndagima ni basi ira ekuo wagutha matira igua ni rwimbo ruria rwiku ni shisha maragucia ni kwena ndogo ta kurahia ni asisa na rwimbo rwigua bum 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 na wirandiro ndi hau jawe mutumia mukuru oheta shuko na irato itahana ine furuta na marakara na mathogithi mari matungu ni ndo arthritis na ginya ginya moko ina thogithi na ni kurathuthua na waka gwitia renti kwa mundu tocho wauma hau no tiri coke tiri na hingura mwarie nguo iria uma nacio ona we nyina ukauga uria hana dying slowly. You'll just die slowly. This is the effect of the cause in the causality theory. If you don't let go something na kidney kindu gitagiretwo go ona hanini by virtue or by physical distancing, by physical disconnection, agikorwo ti kindu kingiumana na ti kindu ngiurira, my urge in the next 1 hour is to teach you on how to live with. Living with a problem is another way of letting go. Thina ndena guo wi gwako uyu na nduguthii riu na nduguthii thina uyu. Not everything can be let go. Na kio ndio matikatuike paranoia. You start walking away. Tiraugire tutige. Riu ngima handu ngane na ndothe mebara uguo ni twatiga na tukorwo tukihituka na matiga githura-ini na matiga tauni ndio turahitukana bangai matigane
Kende biru imwe. Tucokererie na living with the problem. Yes. Wow. Hey, I am learning something. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitanira na Ministry ya Migunda na ruhonge rwa National Land Commission ni kumenyithia aikari a Ruirukiu Block 25 ati ni gathuthuria maratathi ma ng'undu icio kuma Jumatatu tariki 27 o nginyagia Friday tariki 31 mweri uyu kuria SDA Grounds Mwihoko 2 Estate. Ene ng'undu ni mekurio magakua allotment letter, transfer kuma gwi kambuni, clearance certificate, gifande, kindu kingi o giothe gia kuonania ng'undu ni yaku. Ohoro makiria, cerera ofisi cia migunda Red Nova Kiambu. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ona TikTokers makiragwo ni maratinia kumwona kumwe tukiriha biru ya petasiri. Ani mabe marege kauka wa Njeri. Ajeri tondu ndarahurwo ri. Na ndakuragwo ri. Ati wajeria kuhinyiririo nginya kwe kahora kana yurage. Kana ure. Kana disappear. Biru ya petasiri. Petanse ni marakumanyithia mena. Hongera special offer. Ajeri no kirae okua. Ajeri we mupangire. Ngo inyere iginyogwe. Ndie kuhora ndie gweka oru. No tengo igete ngo inyere iginyogwe. Na we. Bishop nduri mundu mwega. Etetekia. Nie na muigai umuthe twi mwana umwe. Biru ya petanse. Haya. Petanse. Petanse maenda ndukahinyiririo. Marenda atia. Tena hongera special offer. Werute nyumba riu witware kuria tondu riri. Uthome. Uthome kamba. Uthome utereva utuike a digital competent digital driver. Na namba ya thimu ya Petanse nigetha ukenere hongera special offer ni 0721 328383 0721 328383. Gema na kuotorero atia. Gema no twathi na mbere na kwiyandikithia nigetha ugituike member wa Gema urabatara kuhinya *483 *7777 hash *483 *7777 hash na kwiyandikithia no igana rimwe. Very good. Maundu magakorwo me very good and very nice. Tukirugia turacokereria na dealing with the problems that we go through. Na no njira ya letting go. Nireto caustic Causerian therapy. No tukwanjiri haha Wanjeri. Wanjeri tutina ndiru nake uria tukwendaga. Wanjeri no nginya tumuhinyiririe kidogo tondu. Turugia itha. Wanjeri comoka. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. President of the Republic of Kenya has gone to Western for 6 days. Just talking about Rigathi Gachagua, occasionally Kalonzo Musyoka, because he's bitter. Kuna watu wanakuja wanachomelea wengine manyumba, kuna wengine wanaimba mbuzi. Kenyans are watching, people are watching to see what transpires and what will happen with the commissioners. Kamera thiku cione ndare ni amuru maitho maitu mothe meukorwo makimarora. Kwa nini anataka kuficha ficha na alipikwa risasi? Oma, uigiririku no shaba. Francis Aturi kuria ha Kenya meharĩrĩrie tamu ya kerĩ ya President William Ruto na uheani wa mahaki nĩguo thĩna mũnene harĩ ngukumio. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arimi kana ni ikiuma rũĩ kana arimi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya na agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ 100 gĩa ciĩko cia ngukumio iria ihũragwo riboti kũrĩ kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania nĩ ciĩgiĩ mahaki. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa EACC Abdi Mohamud augĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ ũheani wa mahaki nĩ igeca inene harĩ mbara ya ngukumio na nĩ nginyagia mamũrĩkithia ndurumeni yao harĩ ciĩko ici. Mohamed arĩtie ũũ hĩndĩ ya ũrugũria wa mũbango wa kĩwĩra wa kamĩtĩ ĩyo ya EACC.
In most cases, bribery is viewed as not serious corruption offenses. But when you look at the statistics that were given and shared with us, you realize that this is actually a major concern for members of the public for our country. And for that reason, the Commission will deliberately focus on ensuring that bribery at points of services is reduced, for the simple reason that the common ordinary person out there comes across this every other day, whether on the road, whether in pursuit of acquiring an ID card, whether in pursuit of trying to get a license, whether in pursuit of trying to sell their wares. This is an activity they come across every other day. Gukiri uguo Mohamud augite kamiti hiyo ni gwikirira makiria mitaratara ya kuhitana na ciiko cia mahaki akiuga ni cikoragwo cire igutha inene kuri muingi ugicaria motungata ngurani na makiria oficini cia muingi. And we cannot any longer term it as petty corruption. It is actually what concerns the ordinary person. If you ask the ordinary person what corruption is, to them actually it is bribery. We will pursue with the same vigor the high value corruption cases, but this is an area where we want to also focus on so that we make services more available to our people without extortion, without them being extorted or without them being asked to pay a bribe. Mwandiki munene wa ciama cia gutetera aruti a wira kotu Francis Atwoli arauga huria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua agirire guikio ngono na ahingirwo. Atwoli arauga Rigathi ni aracogera muingi wa bururi riria arathie micemanio, akiuga Rigathi no mathaa arate na uteti amu ndagetikirio kurugama miaka 10 itathirite kuma riria ahagurirwo. Don't tell me, because I know it all. If I'm lying, you come up here and tell me. Rigathi, let me tell you, he should not incite Kenyans. He himself will not be a candidate 2027. He has to finish 10 years. I don't know what his lawyers are advising him. He should not incite Kenyans. Rigathi should be arrested. According to law, he's an inciter. He should be arrested. This man is impeached. He is impeached. If I was in the government today or the minister in charge of internal security, Rigathi will go in for inciting Kenyans for nothing. Idaini rori Atwoli aroria Kenya kwihaririria tamu ya keri ya President William Ruto, akiuga hari na uma no agatorania githurano kia mwaka wa 2027. Kenya, we have set a precedent of any president finishing 2 years, 2 terms, 2 terms. So Ruto will not be exceptional. Get prepared for him for another 10 years. He's going to finish. I swear he's going to finish. I swear, if we do not remove Kibaki 2007, and Raila had almost everybody in the Republic of Kenya, until when you people went fighting, will you be able to remove Ruto? If we had Uhuru Kenyatta ourselves and the government of Matiang'i was the in charge of internal security, who is now talking, and we managed to convince Uhuru Kenyatta to set Ruto aside, and the former deputy president, at that time, he was out of the system. But when we went to the elections, it is as if we were nothing. We didn't have a government. He took over government from us 1 year before the elections. Ngwataniro ya Hujia irendekithia kamiti ya urumwe na woiguano wa gĩbũrũri NCIC ethukirwo mahinya makiria niguo kuhota kuhitana na ciiko cia utheremia wa muku na rume na bũrũri-inĩ. Makiaria na andĩki a mohoro a Hujia ya kuma ndini ngũrani marauga nĩ kĩeha kuona ciiko cia mĩtuhũko ya ũkabira cigĩthiĩ na mbere kamiti ĩno ĩkirĩte. Mathiĩte na mbere na kuga kuhe kamiti ĩno hinya wa gũthitanga ekwĩrwo nĩ kũigana nĩ kana mangĩheo hinya wa gukorwo magithitanga ekwirwo aria maracogera ngũĩ maiya gukorwo makiruta wira mwega amu riria matari na hinya wa guthitanga ekwirwo aya ni kuiga urumwe wa bururi hatikaine. Politicians, we elected you to represent people. I saw MP Dan Wanyama saying that before the president and other leaders of the Western Kenya that is going to gather together against one tribe. This is uncalled for. As the Church of Jesus Christ and even the Muslim, we advocate for the unity in our nation. Never demonize one tribe, because such statements can bring our nation into ashes. We rebuke, we condemn that act. And the body that has been set aside to maybe evaluate and maybe punish and prosecute, they have been going very slow on this matter. And I want to say this, maybe they are not given the power.
Ciana cia Ngoriai kuma makeria ma family ngiri 300 bũrũri-inĩ nĩ ciragerera moritũ-inĩ maingĩ ũndũ ũrĩa ũcangagĩra na gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciana cia kũũrũra barabara-inĩ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtumberia wa mũingĩ Joseph Mutari arauga ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie thirikari gũthondeka watho wĩgiĩ ũramati wa ciana ũrĩa nĩ hamwe na kwandĩkithia ciana icio mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Such effort to create a safer and a brighter future for all children in Kenya. Our collective resolve, strategic planning and collaborative spirit will drive us forward in eradicating violence against children, ensuring every child grows up in a safe, nurturing and protective environment. I urge all parents and guardians to ensure children keep the children and the adults' permission. Na ũcio nĩguo mũthia wa mohoro ma thaa mũgwanja kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 8 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme njĩtagwo Muaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Classified this season. Wena mwana ũrekire form 4 na nĩ ũramwethera college njega mũrehe CITC Technical and Business College Thika ithomithagia kothi cia diploma, certificate, craft na artisan na igeranio ciao nĩ cia NEC, NITA na KASNEB. Mena kothi itiganĩte ta electrical engineering, plumbing, hairdressing and beauty, hospitality, automotive, fashion and design, human resource, mechanical engineering na ingĩ nyingĩ. January intake no ĩrathiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ wona weyandĩkithia mena offer ya hairdressing ĩrĩa ũrarĩha ngiri 5 tu. Ũhoro makĩria hũra 0705 057 428 kana 0722 277 523 kana ũmandĩkĩre kũhĩtũkĩra info@citcthika.ac.ke kana ũcere rũrenda-inĩ www.citcthika.ac.ke. Kameme Classified. Andũ nyũmba tathikĩrĩriai Colgate mena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 11 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kungethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na Koge Koigi. Na uhure thimo 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Dash Kenya. Kayo Kamboy give Kameme FM Nekola ito Kameme FM Mwena wanyere na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM. Very good. Tuthiĩte wega mũno tũgĩcanjamũka nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Tũrĩhe mbiru ĩmwe ya kũrĩa gwa Petans. Yes, na Petans marakwĩra we mwana ũrarĩkirie form 4 kana we mũciari wĩna mwana ũrekire form 4 ndũkareke aikare mũciĩ mũrehe gũkũ gwa Petans Driving and Computer College nĩgetha oke athome agĩe na ũgĩ wa kuhota kũhũrana na thoko ya mawĩra. Na thaa ici mena hongera ĩretwo hongera special offer harĩa ũraheo discount ya 30%. Kwĩgwatĩra offer ĩno hihinya *483*4# *483*4# ũrũmĩrĩre makinya kana ũhũre 0721 32 83 83 0721 32 83 83. Are you ready?
ready to become Kenya's next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best and walk away with over 1 million Kenyan shillings in grand prizes? Auditions are open for Kenya Star Search on Saturday 1st of February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Skiza, Techno Kenya, Sunlink, Oraimo Kenya, and Boomplay. Murigo niauga niagugibanga wira ucio akirirwa fange ugari lazima nitainunua ngoima ya kuhahura muthuri nake mundu witwa my sister in love Eunice Gatei Kirumba araiga show iko sawa. Asante sana. Tugithii na mbere na gucanjamuka wa mbere ni gucokeria ngatho ni gutwenda the yothe handu ya ruma ari yothe marahota gututhikiriria ona are matarahota gututhikiriria magutwirorera kuria YouTube ya Kameme tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025 Leo ni marakuhe mweke wa kwihotana iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit gridano o shoki o save grigina magana matano o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikoro uri umwe wa hotani 50 aria mekuhe o mundu ngiri 50 kana buri ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umothe wehotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme kayo kamoige aya hebilo ya Petans. Yes, Petans Driving School and Computer College ne marako ririkania wewe hau mucie muruturare kirie form 4 uko kenere Hongera special offer ndugaikara we aide uko thome utuike competent digital driver negetha kwamukira Hongera special offer no ya 30% hinya star 483 star 4 hash star 483 star 4 hash urumirira makinya kana hure na beno 0721 328383 kana wekinye oro hogeru wothe rwa Petansa kuhinawe ukenere Hongera special offer. Thank you. Meliza Beth Kangethe na gaithuma mwikoria UK Hana Juma mwe Milton Keynes Standa Manson ave maratuthikiriria me Jeremani aria maratuthikiriria me Canada John Tena aria age othe Murasia koko. Murasia Korea UK. Thank you. We love you. We appreciate all of you. Ni maundu monde. Ajab. Ninya na isolda party. Gutira makania umete ko Kenya. Kana ni ruvio rwe kwaragia. Ajab na mahua kosi. Ithuothe ta a Kenya no twetekanie na undu umwe. Ajab ni maundu mothe. Ajab na mangana onsi. Ajab kogia getula. Mutuagano wa Ajab no wage kero kia iguru. Ni mutu muhoro muno na ni raithi kuukada. Nyingi mutu uyu ni uheaga irio ciena cama muno. Imburuka Ajabu ihe wax walba. Ajab ni manto jonde. Hihi ni ugurete mutu waku wa Ajab. Ajab ni maundu mothe. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16 mathaa ukimenyithio ni gatheti ya PD gatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital rĩu ũrionaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we othomaga gatheti ya PD. Download app ya PD omothe kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Right, thank you so much. Victor Adada ni akugeithia kora kuria EABL me na mundu gwitwo Willis wa EABL. Othe wa Johi Karoga araige mitambo-ini kwazo cio mitambo-ini agacoka gaikia billboard ire ona kuu ya BBT. Thank you so much. Thank you very much. Eshiria yake ameona kuria Muzaiga. Asante sana. Ndĩreciria gũtirĩ ũndũ ũngĩtanganja tũgũcoka kwĩ Bishop kairi tukakaga kwanyu nĩka ĩkĩrirwo billboard ĩngĩ kũrĩa Ngong Road. Kare ona ngwĩrĩa
Thina ndurari atiracenjia i mathai na andå angomu na rongai maraiga atä marenda o ndä ra nguo ä yo ä nä makwä kä re neno ä no rä u nä yo akorwo ti å guo akorwo må ndå arekä rwo nä gå tarå ra ndä rakwä ngå tarå ra ndama ena thikå 18 akorwo arespondete otherwise ngå tarå ra o ä mwe na make sure nä twahå rwo mbica no nginya ä rå nä maugire njiguo harä junction digital billboard na Kiambu nä kå gä ire tå maandamano nakuo nä marenda Kiambu road njä kä ro ndå må tå rä re wakwa wothe ndå rä te Kiambu road nä maraiga nä marenda gå korwo ndä ra-inä ä yo koguo ndama ndehota gå korwo akä rica hena thä na kå nyanä ka kå guothe thä na å rä a wä ho ndama nä arute wä ra mwega nä anjä kä ra otherwise Muigai nä ahätä te atä billboard icio egå cihå na mahiga ciothe we mwene na ndarä må ndå egå tå ma by his own bare hands nä guo akä ra Muigai nä okä ra nä anjia mbara na må ndå gwä two Erimbo nake araiga e haha Erimbo rä u akoretwo orthopedic arandirwo nä andå arä nä kuma gå rå orthopedic rä u oguo må ndå munä ku kå gå rå hå rä ra Erimbo rigacä ayo handå arotukania ngå rå we na thibinaji na ngå rå we na ndania kå gå rå gwacokana nä wageithio nä må irå rä wa komothai å rä ngä thank you må irå rä wa komothai na Dr. Mungai Mbucho asante na må ndå gwä two mushroom na wacaimoa finest wear thank you ä kå rä a å njei ona Shade wana Flax agä kå gä ithia Shadi nä ndamå geithä ka må no na Recho Jerry nä araria mä arie ĩtarĩ mä agä rä ru tondå akorwo anjä ra atä how dare you atä say atä wä må ndå mwega whereas you are not good rä u Recho arenda kuonanio kumä ria ruo rwakwa tandå acio marakå rwo hau magawä agåthaitha Ngai wakwa Alex wa Jamii Pishori nä gå thekerera tu araiga atä ndatå mä te president ngeithia no kaå ndå kau tå tigå konete å guo onake ndagatue atä nä egå konete å guo it has taken me time kurora how primitive I was mundu mukigu na ndingicokera giko kiu ringi giko atä kä å rathoni atä thiågeithie må tumia wakinya seriously tatu rä u nä na gä kå yå makosa sana thengio må no må nene wa bå rå ri wakinya må ci ndå kegeithärie må tumia nä takå må ndå å cio eaidora athikare thä rä u no menye twatigana nawe haha the very first thing of people persons of ourselves you warä kuma show teno you take a break thiä wabici I start going through what we did the recapture take the notes think of tomorrow nyingire kwä mweni ahe update ya kanitha kuhana kuma na ageni I take a lot of information the intre and outre how ne hoko jere tegeithia senator pada una senator we mwene tani uri muhe ngeithi takigikinya arathenio ni arutwo atopazi uri kwa ya na offer na intex na offer ngari ni mahorithirie ingi ni nyitirwo ena ando my interns magithima TV akimatirenda kuriha thukuru riu acio no mutume ngeithia kinyi ategeithia bishop uri kuona nditaigua ategeithia dadi andå nä maroge nä å ratå moke må mbi wa kayore itarä arauga mageca iko ndani sana kawaya akauga hau nä hega biå he må nä må ratawe rä u na andå aingä nä andå aingä må no hena nginya Doris pastor witå witagwo Nicholas Wathika Esther online ona Martin Janet ndikwä rirwo Martin Janet na nä okä ra anjä ra thank you very much no warutira muhiki ucio kwanja gwita muhiki no warutira muhiki ucio wira mwega nä aingä gä kå rå booster atä regera hau matiri ndajendagira kwä hä anjä rä te atä rä rä ngamå hå rä ra ngamå rie nä kä akå ragia akä njä ra atä ngå tå ra njambagia må thoni nginya rä rä a ngakua atä kä ona nagä rä ria å ru wake Can you imagine? Ono jore modo boru. I'm telling you real. Akijana kwa mburi. Ngiriko hai. Hada bia shaitani. Nage kira thauti ya gikuri no. Hada ko jambia ni. Jokiwa waruika na nyina irimwe githora-ini akenete muno. Dr. Kenny UK. Jimmy wa Choma baite kuria na Ikuru. Thank you very much na Mheshimiwa Kim. Ona muthurutago kuria wa Karangatha. Washira wa Karangatha.
Wachira wa Karangatha me acio nĩ mũrata wa Sir James mũno ngwĩciria me hamwe to marandĩka message ihana-inĩ pastor ngwĩciria mera na tũmĩo me hamwe nĩ copy paste Sir James na wa Karangatha exactly. Francis wa Kuku nĩamũgeithia mũno na amũrehera o mũndũ kirĩti ya itumbĩ na ngũkũ mũndũ ararehete cabaci gũkũ itarĩ kuaga gũka nĩkĩ Mutha witũ nĩ mũtindĩke mũno hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra aca nĩonire akoretwo abutwo rĩu nĩonire wĩra agakabata kiri wĩra na tũtikũmũtũma ngeithi cia Joyce wake reke tũgeithie Joyce tũraka meme-inĩ he mũndũ na Naivasha tũko Chris Cross auga apakĩte ngari kando athikĩrĩrie asante na he mũthuri tagwa my sister nĩakinyĩte oro wega bũrũri wa India gũthondekwo akinyire rũcinĩ rũrũ quick recovery na nĩtũretĩkia atĩ ndaimono ĩyo nĩkũhotwo ndaimono ĩyo nĩkũhotwo na kũhotwo na hone na nĩ ngatho nĩ andũ arĩa mathĩte na mbere kũheana indo ciao kũmũnyitĩrĩra wa my sister is a great man Kamjoro arauga mũmũikĩrie kĩndũ Kamjoro nĩ mũtumi wa nguo cioma rĩu angĩgũtumĩra thuti reke ngwĩre hena Kamjoro mũka KDF nĩ marĩa nĩguo arauga mũmũingĩrie igana KDF poreni matikamake nĩ bũrũri ũgĩkũra othe rĩu tuma appreciate them tuma harĩa ha ati dealing with it yes and is a way of letting it go yes accepting the situation ona korwo haha nĩ handũ haritũhagĩra andũ mũno rĩ nĩ kaũndũ gakoragwo ge karitũ hanini rĩu twakinya haha gwĩtĩkĩra atĩ thĩna ũyũ nĩ ũndindĩkĩte biũ nĩ ngeretie ũthiĩ ndũngĩthiĩ ene na he kĩndũ gĩtagwo morning I hope I'm still on mic morning ndĩrĩ thoni na nĩ gũgũcokera rĩngĩ tondũ ndĩrakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ũguo morning rĩ na poverty nĩ indo igĩrĩ itarĩ handabu nĩ ithatũ thĩna macakaya na mũrimũ tondũ rĩu nona ũguo na njokera rĩngĩ wĩ smart ũngĩgũthanio haha thĩ nĩ mũrimũ ngoma ya mũrimũ ĩkũgũthithanie haha mĩoere-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkuoya na mũndũ akũnyitwo harĩa arĩenda na ndũngĩrega mũndũ angĩnyitwo harĩa we arenda atĩ nĩgũteithia nginya angĩmena ngoma hingũra ngai hau no arona moko make harĩa marĩ nĩ mũndũ ũtarĩ mwega arabie mutato ya shaki eni ndio andũ ta DJ Jex I mean DJ Jeffrey andũ akuoya atirĩ cia gwĩte ona twende agwagio mũthenya ũtuo kakagwo atena na agwage nĩ hoyaga karinge karingĩeho amuha menioro mĩhũmũ na menioro na mĩromo yake rĩu rĩ nĩkĩenda kũra mũrimũ ndũrĩ thoni ũngĩhũrwo nĩ ngari ĩkũrekia habara ndũrĩ thoni ũrĩa agũtiga hagĩkorwo nĩ katumia gũkũhumbĩra kana borithi kĩũndũ kĩu gĩtirĩ handabu ũguo nĩguo poverty hana thĩna ũkĩara raini ũheo irio mama ngai ũkĩara raini ũthimirwo maguta ũkĩara raini ũheo kahama harĩ ũrĩkoma tondũ we displaced atĩ mwana arĩa maraheo tũhama kũrĩa mekũrara atĩ nĩ displaced nĩ maĩ kana mbara ũndũ ũcio ndũrĩ thoni na ndũrĩ ũngwana mutumia mũkũrũ nĩonagwo njaga nĩ ciana nginya cia tũhĩ nĩ ũndũ wa harĩa thĩna ũmakinyĩtie na rumu nĩ ĩmwe maikaraga na nguo nĩ kĩraĩ kĩmwe na rũrigi rwa kwanĩka nĩ rũmwe ũcio wĩtagwo poverty nayo morning macakaya matirĩ handabu you can mourn in any way tondũ ũndũ ũcio nĩ woka now reke twarie haha tutingĩenda kũrehe element ya kuonana ta kũrĩa andũ more favored by God than others. God is God of all times. No kũngĩkorwo life yaku ihana ũguo rĩ what is your level of accepting let me go kidogo to one of the discussions I had with my doctor Dr. Philip Nyandarua product na nĩwe wega mũno I had a question ndiramũririe atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ mafiraga rĩrĩa marusi mũrwaru and what is the mind of a doctor after losing what you did aranjĩrire atĩrĩrĩ when a patient dies they feel no arekira but nĩ effect rĩu but nĩ mafiraga rĩrĩa mũrwaru akua but hau nĩ ingĩra causality the cause not all times tene mafiraga mũrwaru akua not hingo ciothe ndĩrenda kũmenya atĩrĩ ndagĩtarĩ Philip na nĩ ũmwĩre nĩ wakwanyu na nĩ ndagĩtarĩ wa Nakuru County at not all times in some instances death is the best option for the patient atĩ gĩkuũ nĩkĩo gĩa bata makĩria kũrĩ mũrwaru ũyũ digest hau
Oh God. Ta digest ugu nukuga atia. Sweet master na weci ugu nukuga atia. Oguo ri ni gikuo giki not hingo ciothe kegero gutuma mundu uria muni kana ndagitari tuke affected tondu to some extent solution yumo gikuo kugu ndakumuni ndagitari ni undu cio ni ona ni wagirire ni we kindu kiragwo ni kiega na kindu kiragwo ni kiagirire aya anacoka njira tirire in all cases it is very painful especially when doctor has interacted with the family. Yes. Ati ni harito hamuno kugoro ndagitari ne rewa ine na family ya mukui kugu kihagi akinike guthi mwena uria we are still in the causality. Yes. No rara od manira kufundithia hena maundu maritu mandagitari arire simple ruti mukui ni gukorwo ni oya ine na ciana cia mukui kana muthuri wa mukui kana mutumia wa mukui kugu ni arige na effect. Haya ni tuke he ciana cia divorce famina fafa ni ma divorce right mwana ne atigo ha gatagati effect iri ni tesi cia ndagitari. You know, when I was interrupting the doctor I wanted to apply it in my philosophy. So I may understand niki giki ndagitari arajira atirire father one feels for the kids neguo geratha mutumia na ciana kana brother na sister cia andu aria makua memoko-ini mao acoka the worst case hari doctors ni maternity. Haria ndagitari maiguaga ke hamuno ni maternity niki kihane effect cause ni mwana uri guciara gwatenyira ni akua na kanaka kakajia life day one katari hiko gakona nyina tene na tene. It is so touching to the doctor, but what do you do? That's a question. Another na bera na jira atiriri ni ati mai imaginaga the feeling iri gukora na community even after the body departures from their hands na maundu maria megukora marigiceirie ciana icio ingi. I father asked him, cause of death ni thinagia madagitari arajira no mendaga muno kumenya cause of death nigetha matikanake ugioragwo ni cause iyo in their hands. Then he told me kira kiuraga dagitari ngoro muno ni postmortem yauma ya ruta murimu uria arathondekagwo tiguo. So now apply this to life. How many people are handling issues that are not there? They are not the real. Because we wokira gwako kana wathire kwa mundu in beauty ndakwirire tukahura biashara ngikora hena indo biashara no ni maheni. So you entered to do a thing that was not there. Millions cia kuigiro giitirira handu. What do you do when you have a family, a partner who is abusing the money, the resources of the family? Kona mutumia ya beca cia family ndukona ithiaga ku muthuri akoya agathie uguo kana na gukwekaga maundu nothing is happening and you are with him. So what will eat you up is that the diagnostic iniciaregana na ripoti cia postmortem after the death. After digano eno. Are you with us? I am with you. After digano eno it's like losing a patient due to a certain cause that was not diagnosed. Ciana itiwe orua nyina. Ciana itiwe orua ithe. No ni gwakinya hau. Atumia aria mahuthikaga na manjigue awa njeri aria mahuthikaga kwira ciana oru wa maithe riria ciana cenjia kugimara ni magirire guthi deliverance na ni magirire kuhotwo muno watome magiro toma ni marutaga wira muru muno wa guthukicia na mitwe. Riu imagine mundu tani ndi haha na ni ngoraga magacande bagia rucini. I have to do a lot of research, talking with these fellow learned guys for me to know what I'm coming to tell fellow Kenyans. Mutumia uyu wakwa ri na ciana icio moedeko were they explained to mathogo hakiri niki thogu ne kuthoma thomaga deep muno nginya maitho makagia thina ni computer. All they want is resort. No gutina thio thukuru tondu baba wanyu mbeca iria ciothe na guku ni ciaka na njohi. So ciana ikaje ku develop matio challenges cia ithe. So this is like a doctor losing a patient for a misdiagnosis. Tondu thina uria urarigitagwo tigwo wa muraga tigwo atoma tutigane. Asa ona kire gatuma ati mundu separate nginya na ruciaro rwake tikio mundu nioka na ni wega ndirera thuri muno na tuceraga nao ona aeribu acio ona ya mundu gwitwo aromatiri athuri ni macokeri kwira ciana ndeto cia nyina. It should start tondu atumia ni mathogire ciana mitwe muno riu nayo wacionera handu ita ciana cihendeto cia nyina proper no mere nyukwa ona wa mura ni mundu uthinitie mundu we muno nikio itainukaga no mere nyukwa ikiraga njuri ya 4,000 mutarite ni agura nguo ya 20,000 nyumba itari ndihe nigetho no mamenye
The mothers should not continue to behave like angels anymore. Yes. Killing the family, making children fatherless because of the character of the woman. Twakinyĩrĩrwo gũthoga ciana. Yes. The doctor said the lowest moment doctor gets in the patient is hĩndĩ okay, the tofauti ya kũmũni kwao nĩ ta rĩu mũici arehetwo ahũrĩtwo nĩ mobu rĩu gũkona akuĩri ũcio ti ũndũ makagia ndagĩtarĩ nona mĩhaka kana ge gũciaragwo mũrwaru athite njani nake mũrwaru amenyete andũ ao mũndũ wake mũhũre na mahiga you are able to gwĩrirwo atinangia nyama ĩrĩo nĩ kana rĩo nĩ mũndũ mũgima. Now when we are handling issues, we cannot handle issue ya divorce na issue ya kũhara ũndũ ũmwe ati ũndũ ũmwe na treatment ĩmwe. The respect I have and adoration kũrĩ andũ a medicine ĩno, they are quick gũcenjia ndawa. Ndagĩtarĩ ngĩona ndawa ĩrĩa marakũheaga ndĩraruta wĩra agacenjagia hau na kandĩke ĩngĩ na kũra withdraw this. No we wĩ mũthoni ndũĩ gũcenjia ndawa in your life. Kaende ndũramenya rĩu nĩ njenjie rĩu ona relationship ĩno nĩ ĩkue rĩu. Ona rĩu haha nĩ hathiĩ rĩu kama nĩ gũthiĩ rĩu nako nĩ gũkua nĩ ngue rĩu ako nĩ rĩtwa rĩgũthũka nĩ rĩthũke mweri. Change the medicine. Kũrĩ andũ matoĩ gũcenjia ndawa, you cling to the medicine ile twameragia twana no cio uranyua wina miaka 70. Ndawa iria ndagĩtarĩ heanaga according to my doctor here, Dr. Philip, he told me wakinya thibitarĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kuoyo vitals we wa kilo cigana kinya ratiri uthimo pressure uraihu temperature uraihu indo icio iteithĩtie ndagĩtarĩ naki age na kilo na height nĩ cinditamainaga ũritũ wa ndawa irũko ĩyo. Ndagĩtarĩ ndagĩkũrĩ na kanua tondũ iritu mwe maheni no mwĩre wina kilo 8 tondũ ndĩiguĩka wina nyingĩ akũhe ndawa cia ciana ũkuĩre kũu ũtahona Onyuaga areas. Taendiria ni 15 ml. 15 ml. Etuirite ndagĩtarĩ, I'm just 8 kgs. How old are you? 13 and a half. Uheo ndawa cia ciana ni ũgũkua. Ni kama ikaga actual, atiri actual. Na nĩwe ũgwĩthomera. Mũkoro ũyũ. Na no muhenie ni unyuaga aca agathima thakame akamenya hapana thakame tijaga ndĩrona ta wĩ mũritũ. No, I'm not pregnant. Hũrwo bica ultrasound. Ultrasound hau ũrehe kahinda kanini oto tũrĩ pregnant ata nĩmeokoka. I'm not pregnant. Nĩ ihu rĩrakũrĩa. We have to measure. Sorry, to test. Not to measure. Measurement is young. We have to. Yes. And to your surprise, so what I love with the doctors is that they are quick to change the medicine. But if we humans, we are not ready for paradigm shift. We are not ready. Ureda oikari oguo. And let me tell you, wakirupuki kana hau microphone ine na wirage kaithitu kaka kutura haha na my friend here, Sweetie Master. You cannot do this for 30 years. Never. Wa bere nukugea na burnout. Nukunoga. And let me tell you, faida yonekaga ri riria mundu a increase biashara wajire kwendia irai 5 irai icio wacigurite 5,000 kirai ni 2,000 ugithondeka 3,000 uguo faida ĩrĩa nĩ ongererekire 3 ukigura irai 8 we irai iria riu ya kuhirai 200 but ukikora na irai 5 kuma 1963 na oikaine mwangi wa irai 2025 yokiuga ni ndiye nda maundu maingi nda mbeca nyingi ni nyora ndigitio no wakuhia na guthuguma ni kiurau wetu semina cia koriro biashara kauma igatagate ni kiera ugo ucio rio antufundithia uigithia hinya ni uri gutigarite nakuhia na guthuguma ona hakiri ndire nyingi no ya gukira bara na gwitwara kioro na gwikiria bara te hakiririe nacio no icigiri ndagethire kioro au grava ai sima yoki akira bara ni uguo macoka gwiciria netwara kioro nathu umare uguo acere athinjwa It's a disgrace. Nyamu ĩyo nĩ horio. Maũndũ maya si wetĩkĩrĩtie marutĩke abati gũkorwo ainũkĩte onake ta wa mũnyoro. No wega gũcenjia ti ũkĩndũ kiuga tĩro na hakiri igĩrĩ rĩu nĩ wenda maũndũ rĩu
ndigetio kuhihia na gucu mwathani enjoy mwathani okay we okerera hakiri tiga gutoro ndu-ini umwe ona ko kiro mumerekia miaka 30 twendire okerera githomo at least itingeingira hakiri ndeigirire oya gwiteithia kwaga gwiteithiria na gukira bara. Can you imagine on atendavira makune mautu ona ke wage teithio kurite ki hakiri yako thagia kuria na kuria why do you concentrate na gwiteithia tu we ateithia ki? Yes, you have to eat. Tutirenda gucenjia Turenda move to the next thing. Yes, like now nikuri mathina ndakwira utakeherera, you must accept those situations, live with. Yes. One, if you are single mother, itikira wina ciana ciatigirwo na witikire na riu kureti go ni gwitikira de nyina wa ciana baba watariho widow na windows munyina wa ciana ici kana ithe wa ciana ici ni akuire na ne ndetikirire. Live with that, gutundu gugacenjia ona ngihika history ritigaraga haria ndina mwana ndari na muthuri wakuire ngihika guku kana kau hikite kwari mutumia ungi turugana tu tuyure thimu-ini yakwa mutungatiri ni hikite kundu kwari mutumia ungi itikira nawe wakorire kundu kwari ungi neo ti issue yakorire horo wa virgin cia miaka 30 normal, that's not, it's not where now. Yes. Yeah. Na gukora ati mundu ndari virgin na we kwenda virgin wiki ati ni gikombe kiru kwenda ku win with virgins no kumenya what is the gift tiunda mukorire gathira ngeso so riu cifash ete andu mafaint ku Teresi the virgin ndo maringege mundu mautindukiria mutumia ati kaide ikoriro kiano no. Jesus came, John came before John. I mean, John came before Jesus. Live with it. Live with it. Understand it. Goko no kwega ne kwera ciana etekera. Johano kite mbere. Kianirira rokari njira cia kithondeka ingana tua. We wakora ingana tua thondeka kinya wakora mwana. Woya nyine na mwana ne buy one get one free. Hiyo ne thoko. That's a good market. Dole moye. Kitikeia keu tikeia ri. Hey. Mundo ko ikira isa kukuira tu arathi ithu aitha rimwe ko Adrian. That's a gift from above. I should not complain at nda moire na ciana, so live with it. Na gukumaga tuli uraciarire tuli twokitwo na tu wendage tutu twa thutha ukare twacira na weka nginya ati ndage ngari-ini na gutwara TRM gakacoro thungura guku nginya atiga gakwa nginya coro materu manya ugu na thungura na matu gaku ke hau kahunyuku maundu mangĩ no nginya metikire kuwa tweri akoni wendete nyina na njira no imwe andu acio mokĩire ndona kau kangi kwanja hau uratinda no ho kau kagerete akondo rakendo na hau tigana ho no ho gokĩire wakamena mena nginya njira yako mena nginya njira ciako. Hey, we need some ice cubes. Live with it. Live with it. Hey. Yes. Ona kumenya nduciaraga we mundu mi uthu ni ndagitari. Na nijiraga andu ha menda mandagitari ma makanyandikagira ngamahe ni turi ndagitari wa rume metagwo ati urologist etagwo Dr. Kimani MM. Is a friend of mine and a family doctor. Na ukiuka family doctor tikuga ati ni ngiroragwo. Yes. No ngiroragwo. Gogiora goko. Ata ukiuga ati ni nginya ni ari plumber. Mundu acia yakire wa plumber wa rume o urologist plumber wa rume akora wa muthenya ni family doctor Dr. Kimani DK. Live with it. Ni agukwira ndungigia mwana, live with it. Mawira mangĩ mothe ni ukuruta no hinya wa matumbe mbegu icio ciaku itire na hinya kana tinjiganu ni nini ikogwe thi wethe mundu wina twana tondu mwena ucio ngifata no bara no ukirwa magudi mateke kiri uri kari ni ati no gucoka tubunye kio gicunje kia 80 gaturumo inya na icio gukora hera gaturumo tici ona kameme no anu 1.1 na gatire gathira uguo press mukirako hinya wa kumbukia ndege niguo hatari hinya no witikire Ikia mutumia ina ciana igire ithatu tio tidoki muria ni cakabire iriku ni ciana tio tidoki makumanga we hana no be a father. I'm telling you ona ciana iria ciukaga na manyina nicio igitio kingi ukirire muciarite nocio yeah
makona gitio nyenda muiritu utari mwana utari mwana no ko jado cimo nyenda muiritu utari mwana we mwene ciana iria hurunjite ni nyingi gukira AI iria heanite gicagi Dr. Kamau Aranet iria ciaritwo ni ng'ombe arenda muiritu utari mwana aumeku unorenda utari mwana niki maundu magituma utire magikwo mathabu mamo na no gutindo kiuria mundu some other questions lies we all follow ne gukuhenia ona ni kuri poda repeto gutiru gitikira ni kwenda to na hostility danyitirwo na hinya gimaira daumaga yuthi ni gutukirwo to ne gukuhenia yeah ona mundu mwa magutirukiria mundu akani uri wona oguo ya my good akani deka wega na hari mundu ungi uri wari wa gutho good teo icio tituto cia kuria mundu wacha kupeleka magombano kwa kitanda magombano ya nini he ungi uri wa hoto no ngiuga ni hari tu mundu ngiuga hari ukipiro nowe ni wewe tu hakuna mwingine na kio mweraga ni lini jambo litanje liseme agatoto ni akinyererwo agatoto liseme no shura wikira jambo kama hilo litanje mutidawe kuna ni wewe na mae ni mau to twalile discussion itari worth mudu ne ikari oreri accept live with it that is another way of letting go. Wow, living with it. Yes. Is a way of letting go. We are together. So letting go did not mean you have to walk away. Yes. Niwahike mutumia ni aregwa maguru. Mutino wa farafara. Ma. Katia. Yeah, she was walking yesterday. Now she's not walking. Live with it. Niwahike muthuri ni arigone diabetes. Katia. Live with it. Ikana murwaru wa. Ni ahara. Yeah, ni ahara. Koja hau mudrumia ahara. Gotahwo. Atumia ni kumira turaumira. Aya ni sweetie kama huna hela naondoka. Naondoka kama huna hela. Na turata huo muthenya. Ni smotos na ari angi. Na reke kure wewe mwega tondu kwa mutumia muthuri no gukombai. Na andu makura na ngari gukubara magiciro hetwo ni kameme. Akohiana go kameme ni neo onani. Bora to go kwa mieri 3 ni neo ngari icio. Cigana go mabigiti go. Ipewe. Yene njo ya dunia guruki. Ile ngari hana go guko ni kuhasa na gukomba. Gwituma. Na gwituma. Na jemo ni agiraga rucini wa smotos. Ni mundu very notorious. I thank God for as young as you are, you understand those dynamics. Yes. No kwe mutumia otoyo guo. Wahara muria wacoka thi miario ni yanyiha kaje korwo na muthia wa ritho ukahingiro misada yothe ukaje kuimuirio wakokerwo ni ithirire na ciana ni irire ukahingiro bedroom misada yothe karugamio ukona nja gukoma na kinyatha kire gitagwo kupe bibamba kiu kya kupe bibamba kiu kuimana musada kiu kinyiro ni birorongo ba sibagosti abimina marembe kupe agacoka getha kana ka mwari kamuhakania gatagati na no igutwo na tucirego twina ngoma gakoma gatagati ka cucu na gukatiendete mwari muno ni coyo wa karehira ikare gatagati na tone tu tuko twina ngoma gathondeka mutharaba akaiga mutharaba uri biu kumikio wewe mwisho na mame mwisho ni kuhara ni kaginya kana garuko ni ngoma ya separation rone kaya baritio na gako na tukitukire gugutukirite uguo okaigwa iru ria kuria move o ivu ria move ugacoka kahora ta muici ukahorera oja mama hini acoka geterera ukaigwa itaga koma undu wathie kwega kaigwa itaga taimono idi tu makutu iyo kugiata kaukwenda ra ukaiga ja ukiura ona mbura you can't live with it leo hadu tukika Gara ke goja ka ukiura. Yeah. Let me tell you, you must also understand. Let your joy and fun don't be a waste. Understand what far is too far. To what level? A what much is too much. Yes. To what level should I? Kugire mari gutiri mundu tari kwao. Biashara yewe gire mari, you can close it down. You can just leave it. Gari yewe gire mari meneane. Matatu irio kuo
and everyone okay afford kuri hatigiti wa matatu is a nauna Yes. is a kauna tondu hindu we ngari thiini ni ugurire ukihota rent your house owner Yes. to hindu miri hite thiko cio thate ni yaku Neana nyumba ĩyo. mwene ndagikorwo kuo so it's a house ingikurema zero down size down itikira ku size down nyonaga ndironaga 50 riu ndingiona ndirona ya 20 ikuruka maya maisha ti mandu it's about you yeah size down na ndukareke muno we wonania whatever you have tiga gutuika mundu so much photographical that the people are seeing you to know mari menyo gikuruka like somebody like me you cannot understand my dynamics you can never know whether I'm high or no mimi sio mtu wa mashow off na tena miaka ina nshujumu kiasi you ndo kiota wakirupo kile wina kio posting okile wina kio uri ureka shaitani no akuoya gutware haria twarite mwathani Biblia ratwirire Sunday atege twara mwathani gathuru mundu ini ka hekaru ta imagine gathuru mundu iguru na mwina aketu Ngai ha Biblia kauga ati arega kuigoithia shaitani akimutiga ta imagine agutiga hau na niyo kwaicirie no ni agutiga uharoroke pride can take you somewhere gathuru mundu iguru orimo na kwaga gwiciria na kwaga kurani na aria membere no gukwambatia gathuru mundu iguru pride will make you fall absolutely oh yes na korwo wi mundu wathira so think about this yes mehema haria andu meho maugaga ni ndaugire ngene that is not joy itwagia ndia kiuma kou ni ani kiuga ngene kuga ukeneti kwihura Viceroy inya mizinga wacoka ugekira arumiana one toro ugakunja ana uguo ta smoky urakunja arume 4 ta smocha chawaruma ukoerwa ta chawaruma ni ndaugire ngene wa Njeri ikenekera maica makwa mundu understand niki ureka ni mahare ni hathukire haria wathire ni ha you didn't let go tondu it's like a revenge yes. Rebound it's a rebound yes we hura mizinga 5 wakunja hikiana wakunja 4 aiki 4 wakunja ani ndaugire ai kiteli zoketi yeah niona ndihothagira indo icio niguo mipira yo hembia na mithiki niligo mithikiri iguru kengene haundo na mangai kutuko kenora kena you are destroying yourself you are not even letting go because you are fighting with an unknown you are fighting with an effect you are fighting effect gogo ha ndagitari hwara kinya kauga no you this person you had to die uragirwo gukua tondu muoyo ni very painful mipira ro haki muriko muithikiri iguru naambia na nduthi tire nduthi tari mubira bishop torathime tuinge ninge murathima tha ici ninge murathima tha ici kenya mbere murute kwa ngoma Robia ature ici urarikerete ni oro ucio ndagitikira uri aratheka hata kanyoni ndugitikira turenda kwirihiria ati uthingu wakwa ati twekete ohiki ni ongoiro thingu wakwa ukurihia miaka igana miaka 10 na ni ndaugina ni arume mundu me urekagira hari ni okuo othe ni mariragiria John ani kiureka even you make your children become a weapon of revenge a weapon of an attack the spirit of an attack ucio no wajithirie torutire nake ngia don't attack let go brings healing yes let go hena maundu maingi muno ngaguthomithia Tuesday but for now I would love to say yes gukena kungi ni kwitanga na njira nene muno yes he mundu witagwo Aquinas Thomas Aquinas mundu uyu ri he was a Catholic philosopher and he is mundu umwe andu aria oge thiini wa thi because he is the founder of the school of thought Aquinas Thomas aciaritwo kwindo 12,000 BC and there are some contents ciakaiture sagwo to 13th century BC and theology can tell you more and also I can do good in that because I'm a philosopher mundu ucio akinyira handu agitwo doctor of church agitwo Dr. Angelica ati ni daktari wa kanitha you know the word doctor means a teacher when I write that doctor understand what it means teacher etagwo doctor of church agikinya handu agitwo doctor communist agikinya handu baba mutheru John Paul wa keri in 1999 akimutwa doctor humanities ati ni mundu wa guthomithia humanity ni mundu wa communal teacher and this father Thomas Aquinas andikire atiriri
Mũndũrũme rĩrĩa athiĩ ũrĩrĩ na ũitĩkaga tu, I would love men to know this. Yes. Nĩgetha ndũkeita ngĩũkĩrivage for nothing. When you sleep with a woman and you have hinya waku ume ũthiĩ harĩ we, it's a big loss to a man. Dr. Aquinas atarire kiuga, it's not only the water or the semen, yes, it is blood and cells. Thakame, blood and brain cells. And cells. Na kwacha cia brain. Na hakiri. Kiu magiaku hakiri cia kugicunje. Hari hothe wana ingira, you left some brain. Nikirona andu magikura magakiga. Nikure itete hakiri. Mwaga adabu. According to philosophy, this man was a philosopher. The only man who was able to he was a man who was able to encompass philosophy na theology. Hamwe. Yes. Acio ni mundu ngithita Dr. Saragu. In his philosophy ndakura atagwo Dr. Humanitas. Yes. The father John Paul wa Kerry. Humanity. Yes. Doctor of Church. Dr. Angelica. Yes. Na ndakura horo wa 12th century. Yes, BC. Yes. Wow. No anyita. Dr. Aquinas ri augaga mundu hendirekeria indo icio. It's not joy you are doing only. You are messing yourself. You are blade. Your brain goes there. Your blood goes there. Wow. And he said he already masturbation in those Greek empires. Yes. Mundu wothe ongianyitirwo agika uguo augite karengerwo guoko hake gokora-ini nigetha guoko gukorwo gutingihota gukinya abisi cia kanu. Uyu wanyitwa kimoya. Akorwo ati guoko kware gondo ati ona gitamburukia gutingikinya abisi cia kanu. No gukui. Agacokera njira. Itumikatia. Tera ndagika inya ya kurekia na philosopher uyu. Why was he arguing like this? Yes. And he's a great Catholic theologian. Yes. And a philosopher and a writer. Na hemudu na niageririe muno ko bisect no igwa mundu itagwa Aristotle. Yes. Aristotle kana Aristotelian philosophy mundu no wagerire kumenyitithania na Christianity nigetha maundu mangiri tumamenye ta andu na ta Kristiano. Tutige kuona ni mwago. Tene fashion. It is not. Tene style. It is not. It is not. It's a big waste. It's an abuse of resources. Wow. Iria Ngai akuhete. So mwanaka wa miaka 15 2025 ngeje gutengerana na hiki haa. Akinya miaka 35 ni nongwe. Ari muthomu no brain ciothe itirira guku tuko. Ko Habikas Lodi, ko Iraficio, Habikas Club mwatongana aya na yana brain. Habanos. Habanos. Brain akonyo brain na hiki acio. Muthenya akono akonyo ni angi. Akinya miaka 40 the boy. Ne nongwe nikigege ugu. Ya mathekagata. Takuvai. Kete tukinywagu. Brain is yire guku. And I tell you, as I conclude, nedati ya point inya. Aya nao makonyorwo mahororirwo brain iciri. Aya nao rwatia. A very, very, very good question. Atumia aya nao. Na nikio daru tamasisho gurore tamuheshimu ameshuki. With all my eyes. Yes. Aya maheo brain ici na cells ici. Gukora tawakiri. Wetagwo Kife Mugai. Now, aya makuwa brains ici atumia aya. Women tend to get 2 or 3 things from these brains. Kwi mundurume ungitonya kuri we agutigire utonga wothe by that only. It is the only best way of induction. Ugenda kuingiria magongona-ini ma ungoma ni sex. If I want kukugurukia ni sex. If I want to give you a seed of criminals ni sex. Meici ene yanagirwo hau. Oragani roho wa daimono kogo mutumia ho ni receiving ona weka mathabu no uyu to mundu mwe mwana na ku tondu ni njete nderu githirukiria kanua guthirukiria kanua is not an issue tumenyerete ona gwakwa no kuirige guthirukiria uguo ona tovuri tuthiko nikikeura te roho uri uramukira no roho ucio we mundu ini ucio before you say yes I love you too you love what Koido geitererwo mwiri waku ciara daimono njuru muno na ndo guturia bururi na thina ginya ngiwe ginya ithe he akiri mundu ku agaciari magakena muciri kuga ni ndagoca Ngai na ngoro na ngoro ginya urugi o aciaritwo no you hate what come inside you na kwi mundu kuri atumia oge muno matai magandu ta ithui mena brain kamina ndiru ndireta we ndo koro only brain yo na nikyo ndimenyagirira muno na
I have never walked on a straight line. Because you're not in a hurry. I know I'm not in a hurry. You're human. And I cannot come here. You have walked on a straight line. No. No ni dimenyagira muno. Nedra kinyeta ndo gera bisho muthe. We to gutume. Kana itatu ni fundi wa nguo icio. Ciama. Naitakei. Naitakei. Arume megwike matonyo magma mabati. Mikaire. Atumia magihanda. Hato moko ine makure. Kwari na naitakei. Oya measurements. Andu megeragerie guku. Ana muri wako ni wa muthoni. Andu megeragerie guku. Nigetha ona wewe mutumia ukamenya no uyu. Ndeigirira ki. Mundu aruta wira uriku. Mundu nikiekaga. Like now if you look at us. Yes. Motivational speakers. I know no one anita na igimuno. Na ni uri host igimuno. Yes. Heck you get Korea. The most motivational speakers. What do they have? Most of them have only the talk. Yes. They are not businessmen. Yes. They are not in anything. They are invited from institution to institution. Yes. No kuna biashara ya dawa yomereria wekage ni aria hingure kagwa. Ask the motivational speakers. Ask them. Hakuna horo asiana ni aria miscarriage, ni aria koro, ni aria interact na kihiko. Ono ginobuku. You know when we talk this out of theories from the papers, we lose dramatically. We lose dimension. Ask them. Ni uri muguda. Urari horo ate mundu ni igaga cirigi 10 agathii gwa gakua akagura muguda weri na no kiuria ni uri muguda ni uri roni no meredia ndo aguta. Do you have motivational speakers can kill you na makwira gona wona muruthi mbere jipe nguvu ukeyumia ukurio muruthi ucio uta togo kuigwa mohoro-ini ha mutumia mo wa ukorwa gatagate-ini ni ataburetwo ni muruthi no areretwo ni motivational speaker iguru kwi ngai thie gerera miruthi-ini iyo na hujia ni ugakinyanga miruthi tamurie we in your history ni miruthi igana physical kana spiritual wonete utaburetwo maigana gwita kanitha igwite maita maigana uthinetio ni atumia maita maigana uruite scandal cigana or are you only telling me this from the books and from your academic? Yeah. Let's be practical. Yeah, practical. Atiwira mutumia when you are going to bed in a Syria ha no how me odorora no ochio. Otherwise toguthi na mbere kindu gitako incremental error uthitukiongagirira irimu na ndo na tunyani na adoru no ragani na proud na marhoma garari todo the chain of those people yagire kurugamio mundu muragani mutunyani muri indo cia muingi chain ya rucirora kyagire kurugamio ingirugamia niki ni atumie maje gutuka chuse not taking anybody to bed. Yes. Na nero maji akomenya ne brain maheanaga wamenya ndo mutwe mwega tiga utidogi ita brain cio kuna na idojo ndido gothie muno tarogete akiri na koni ule ona muno ni ule neana muno menya ndothie muno ndori athigo kuingigiri thigo kuingigiri akoyo wasimu na ido iria watigire tonga ne kigwa mutumia ito Queen of Sheba githigo ciarana Suleiman very many kilometers na kuredo manyita garawi taru ngako thomithia no kajuria kiuria kiu. Yes. Even those who made it to get a child from Leviticus ukirora ginya bare ya Juda ginya muiru tutore wategire itha ndakuheiro horo wake Saturday Tuesday ni anyitire a very great seed. Yes. Ni ukirora ati urari ati mari utamatura bururi uguwa Kenyatta no urari igwa waiyaki koinage mari to how do these succeeded because these were great men who left great generation. Yes. But you have people even now in parliament, in messes, in seats, in high positions adota geda ginya beo ya waku arogi ongesiara oragani menya mundu ni mundu mutunyani muri aho ngoro mura huhu mundu ahorithanio mutumia muru mutumia orathinja muthuri etoro muthuri ora kahio koraga mutumia anake marathinja tuiretu can you imagine mundu ucio cokia hikie mundu kiria gaciara no kana kamukiha ukihota kwendita ngire itura uye dawa cia thibitari ya hanyu niwe wendagio tuku cora ciene utuku na gwaku kuria gwa cabaci na nyama no ni indo cia gukaithia andu wire pisti we na mukago no unyitaga ngeke hinya aire tu wira matingirugamirira kumuhangurania githambia indo ona ndamenyaga we ni indo guthambagia koraga rungi na mutwe Torathime kiria ungeciara ngwire torathime mwana nyoka akirumba kwa ina ciana kwa trisi ni ari ciana wone kana kena mugururuko rora ithe
Yo hangona nagie kinya muri twere ni heriro kwagire gas. Tondu ni orire no watigwo tu. Mwere to arogamete kiongo. Arogamete na kiongo. Tondu mundu kuria umite jeans cia kuria umire ni njuru. Na ru ungimenya na twana. Ukuna kana kario kanini na kaja kuhongorania turia maracerana tu tunini. Kimate hau ndo karenda kurora. Taka gaina. Mwathie supermarket ni ndakwirire kahitukaga iratu gatirarira thwiti gatirarira toy gakinya ha mathanwa kararĩrĩra ithanwa mwana wa mĩaka 3 no nĩguo ithe hana wa mathanwa tũkinyie hau ũgĩkongithia no karagũita wewe nyina gakĩonga rũnyondo rwa gĩroko na karehe guoko na kũrũma ithe kĩrĩa waitĩrĩirwo hau nĩ mũragani kĩo nginya gũcemaga ngingo rũnyondo rwagira na nĩ mwana next Tuesday we are going to see you tũrathime ararĩrĩra mathanwa-inĩ niĩ ngũrĩkia na ciugo iria twathomire Psalm 31:6 I hate those who cling on worthless idols. In me, I trust in God. Ati nĩ thũire andũ arĩa menyitagĩrĩra maũndũ marĩa ma tũhũ na matarĩ kĩene no nĩ ngenagĩra arĩa mehokaga Ngai. So it's a matter of letting go or living with. Trusting in God. Rũciũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Don't cling to something that will kill you. Whatever you want, maybe at some time does not want you. Yeah. Thank you and kwaheri. May God keep you. May God bless you. Amen. Have a wonderful week. Love you. Love you so much. That was so powerful. Tutirongera na tutiracoka cokia. Igwe. Kuma muciĩ mũnene wake